kuja tukahani Negatho mwiroreri wa Inoro TV tutikiria gunyite ogeni thiini wa tafarira ya uge wa kumuthenya wa umuthi hari muthenya wa umuthi turakorwo tukimurika itemi ria mbeu njithi thiini wa uteti wito wa bururi amuru ucio rukoragwo rwi moko-ini ma mbeu njithi nie ngeteka wakarura wa nyutu Yere akwa jeteka gitonga wa Wambui na togu wakarura wa nyutu akorwo agitariria umuthi tukurora itemi ria mbeu njithi thiini wa uteti wa bururi aria kaingi makoretwo makiuga ni magakorwo makiruga maituro itiganite mwaka wa 2027 ona gutuika ica ikuhi amwao makoretwo makihuthika gukorwo magithoga micemanio ya atongoria matiganite thiini wa bururi uyu witu icio nicio tugukorwo tukirunga thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi na no mbere ndaya obetwa mukire mohoro Na tukiingira mohoro-ini ni ati umuthi ni muthenya wa keri wa guthurima wa commissiona kana makomisiona aria maramereria mata mawira ma IEBC na reke tuthie imwe kwa imwe mwena ucio nigetha tuthikiririe uria uthurimi ucio urathie na mbere. Ni ati Minister wa Thothaiti Wycliffe Oparanya arauga thirikari ni iragathika mitaratara mieru urimini wa kahua guku bururi-ini umwe wamo ari kuiga kigina keheri-ini kiria gikuhotithia arimi kuongerera magetha ma kahua agithie na mbere akiaria ari kaunti-ini ya Mombasa indi ya gikaro na kamiti ya Senate ya wonjoria. Oparanya augite ministry yake iri na mubango wa kuongerera muigana wa kahua karia kararimwo guku bururi-ini o undu umwe na gucaria thoko ingi nja wa bururi. Augite ciringi milioni 500 iria cigitwo keheri-ini na ciguteithia arimi nisiguteithia kuhe arimi itina cia kahua hamwe na thumu wa kurima mumera uyu. So out of this we are proposing that national government be allocated 2,419.4 billion while county governments be allocated 405.1 billion as county equitable share. And then we are also proposing another additional 10.6 billion for equalization fund. This being 7.9 billion for financial year 2025-2026 as per the constitution, which provides that 0.5% of the revenue should go to this fund. So if you get 0.5% of the latest or most recently audited and approved revenue of financial year 2020-2021 of 1,570.6, the 0.5% of it is 7.9 billion. So that is what we are proposing. But in addition to that, we have there has been arrears that should go into this fund, which we have not been able to disperse previously. And so we are proposing 2.7 billion arrears also to be added to that fund. Ayugete ni ugete ni kugoithia makiria ma ciringi bilioni 2 kana euros milioni 15 ari kugacirithia urimi wa kahua guku bururi-ini na njira ya kugacirithia uthuthuria wa githomo kia arimi na wendia wa kahua ga guku bururi-ini oro hamwe na nja wa bururi. Mubango uyu uri thiini wa tafarira iria iretwo neratafanio unyitaniriri na thirikari ya Kenya rungu rwa ruhonge rwa uthuthuria wa kahua CRA. Mwandiki witu Weru wa Mwangi no ori na ripoti ino.
Thirikari ya Italy nĩ yanĩrĩire wĩheani wayo harĩ kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kwagĩrithia ikĩro cia kahũa, kũhũra njeki ũrĩmi wako na wendia wako thoko-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũhũthĩra makĩria ma ciringi birioni 2. Mũnini wa bũrũri wa Italy Lorenzo Gabacota nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ. We have identified that there is a need to reinforce and strengthen the capacity of the Coffee Research Institute. So for this, in the new phase of the project, we are funding the development of a new concept, let's say, of the Coffee Research Institute, where you will come, farmer can come, and they will also the expert of the sector can refer to the center as a center of excellence, not only for research and investigation. Makĩaria hĩndĩ ya kũrĩka gwa tabarĩra ĩrĩa ĩretwo Arabican ĩrĩa nĩ ya ũnyitanĩri wa thirikari ya Italy na thirikari ya Kenya rungu rwa rũhonge rwa ũthuthuria wa kahũa bũrũri-inĩ CRI mwena wa Juja, maugĩte tabarĩra ĩno nĩ gũtura mĩeke kĩhĩri ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na kũrĩa marĩkĩtie gũthondeka rabu 7 kaunti-inĩ 7 kũrĩa tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩrio. And hundreds of members of the cooperatives on different issues and aspects, again addressing the work on the field, but also their management capacity in terms of running and handling the cooperative, and also their ability to properly brand and market their product. Mwena-inĩ wake Henry Kinyua, mũtari wa president maũndũ-inĩ ma wonjoria, arauga atĩ tabarĩra ĩno nĩ kũguna arĩmi na njĩra nene na mone umithio wa kahũa kao. Thirikari ũguo ĩra transform na maũndũ mangĩ ũrĩa nginya Centeno ĩgũ transform na njĩra nene nĩ thirikari ya Kenya manyita na thirikari ya Italy na UNIDO ituĩke handũ atĩ ĩrĩko ĩgĩtrain andũ othe to kũrĩma ĩkauma research nĩ gatrain nginya ũhoro wa process kahũa kau na ũrĩa ndũkendia. Grifotra Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Athocia mwanya mwandĩkĩtwo wa mohoro Wero wa Mwangi, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa kĩgirĩko na ngucanio ya thirikari nene na thirikari cia matũra ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna, rĩu thirikari yugĩte ĩrĩ na mũbango wa kuongerera kĩgĩna gĩa kaunti nginyagia birioni 415 mwaka ũyũ wa thirikari. Ĩno nĩ riboti ĩrekereirio nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi arĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri agĩcokia ciũria cia ũgai wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 nginyagia mwaka wa 2026. That shortly. So out of this, we are proposing that national governments be allocated 2,419.4 billion, while county governments be allocated 405.1 billion as county equitable share. And then we are also proposing another additional 10.6 billion for equalization fund. This being 7.9 billion for financial year 2025-2026 as per the constitution, which provides that 0.5% of the revenue should go to this fund. So if you get 0.5% of the latest or most recently audited and approved revenue of financial year 2020-2021 of 1,570.6, the 0.5% of it is 7.9 billion. So that is what we are proposing. But in addition to that, we have there has been arrears that should go into this fund, which we have not been able to disperse previously, and so we are proposing a 2.7 billion arrears also to be added to that fund. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a ũgitĩri mwena wa Garissa maugĩte ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene rĩrĩ mambura ma thigũkũ ya Eid merekeire gũkũngũĩrwo. Mũnini wa commission wa Garissa Sebastian Okiring augĩte maabitha a borithi mambĩte kambĩ ceceni itiganĩte cia kũhũra birigiceni arĩa othe maraingĩra gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩria kuma mĩhaka-inĩ ya bũrũri, akĩamũkĩra matharaita matiganĩte ma kũgacĩrithia ũgitĩri hamwe namo arĩ ngari inya cia ũgitĩri. Sebastian orĩtie abitha a borithi gũikara maitho nĩguo kũhĩtĩra na ciĩko o ciothe cingĩthararia thayũ wa mũingĩ. The metal detectors, we shall be able to scan all participants in events to ensure that none of the participants goes in with dangerous weapons. In addition, those traveling probably from far-flung rural areas may be carrying dangerous weapons. Those too will be identified using these detectors. And for our officers on operations in the field in far remote areas where there is no network, the satellite phones will enable them reach out for support
and communicate other issues to officers who are at the control offices. That is the OCS offices, the OSPD's offices, and the county police commanders' offices. So these gadgets will go a long way in improving our communication and our ability to detect dangerous weapons. Hau niho tugwikirira gaturumo mutamburuko witu wa mohoro ma thaa ithano no mohoro maingi ni guthii na mbere na kumamukira uria marathii na mbere na gutukinyira makiria mutamburuko-ini witu wa mohoro ma Inoro miaraho ari hamwe na mamwe maria tukuharireirie ni horo wigie guthurimwo kwa makomishona a IEBC mihango iria irathii na mbere guku mucie munene wa Nairobi no thaisi tuingire ndereti-ini itu ya muthenya wa muthe igie itemi ria andu ethi makiria uteti-ini wa bururi na giathe gitu ni giuke na mwaki ngwiraga uhoyagwo kuri ori aria tungihoya mwaki ni marikite gwikinya guku studio-ini citu na atari undu ta nganja ngoikia mwaro mwena uria ungi wa studio kuri wa Karura wa Nyuto. Negathe muno makiria gitonga wa Wambui muthenya wa umuthi tukirora itemi ria andu ethi muno makiria hari uteti witu wa bururi witu wa Kenya muthenya wa umuthi twina tongoria mbeu njithi aria meite-ini na aria maratanya gukora meite-ini negetha tukorwo tukirora uhoro wigie mbeu njithi ni makuruhanagio thiini wa tongoria itemi riao ni ririku ni ati mabati gukorwo magika negetha mekore thiini wa tongoria wa bururi witu wa Kenya thiini wa studio mwenene wakwa Dina Njoroge Kiboro ariwe mutongoria wa andu ethi oro ndumwe na mundu gwitwo Fiyo ni Fiyo kwa kore mwana wa Karura Muthaiga karibuni sana guko kwa Inoro TV. Thank you. Tukibina wewe Njoroge karibu sana. Hiyo kigeithie muhiroreri negetha turike thiini wa ndereti tumbenyo wa umuthi. Thank you Karura wa Nyoto na wa mbere ngomba kugeithia muhiroreri wothe wa Inoro TV na aikaria kuria gwitu Nyandarua muno gicigo gitagwo gia Kanjuri Ward ni majirire ndoka ndimugeithie muno wa Karura na Gitonga tondu ni mamwendete muno ni mamuthikagiriria muno na wakeri njuge ni ndoka nigetha tukirunge megie uhoro wa ayuthi ni tondu ni turabatara kurora ayuthi itu na njira nene ni tondu nio gicigo kiria kinene na andu aringi muno thiini wa Kenya kundu cio ni gikundi kina bata nigetha tukirore tondu na nio rucio rwitu na mugikuyu ugaga ruru rungiaga tucau ni kuhuka ruhukaga kundu cio ni turabatara gwiciria uhoro wao muno na kumenya ni njira riku tungigera nigetha ithuothe ta yuthi tuigue thiini wa Kenya ni turaiganira na ni kurekwo ta uria tungienda. Thank you. Tukiambiriria ri mbeu njithi ni makuruhanagio thiini wa tongoria wa bururi witu wa Kenya ni ona ta thirikari iria ikuo ni ira makuruhani thiini wa tongoria ingiuga ni matiganirio hanene muno tondu ona ngirora thiini wa wamurani uria ukoretwo kuo dionete ayuthi aingi mekiritwo ho na muno ni ngeciria nyonaga tari kumaira tu tondu gutire hingo ungiuga ati ni ukuruga na kana ni ukwenda kumateithia na wage gwikira ono mwe kaneri magiagire experience hau mari ni makaga muno ringi ngiona mawira magitangathwo na ni turenda guteithia mbeu njithi no ugakora merwo mundu ina experience ya kuma miaka 5 kana miaka 3 guthie na iguru na mundu ni hingo rumire cukuru ngeyuria experience ino tukuruta nako akorwo ni internships iria ciekuo ri ti nyingi cia kumaigana othe kundu cio kwi gikundi kinene muno gikoragwo kihingiririo na nja ngirora hari wa murani ona ingiingira thiini wa counties ni gukorera nginya aria maracagurwo matuike either CEC kana chief officers ni urakora andu ethi aria methi wa miaka 35 kana ona 40 gucoka nathi ni maratiganirio muno ugakora no andu aria akuru marekirwo makirwo nio mena experience uguo ngarigwo andu aya ethiri o makage experience ri na mundu uyu niwe turehoka ati ambiririe gwaka muturire wake no ni twamuhingiriria nja tuiga ati ndari na experience kundu ucio mundu ucio ndari handu angihota kwambiriria na no nginya kweugaga njuguma njega yumaga ikuriro kundu ucio no nginya tumahe ha gukurira nigetha magire riria mabatara kumahuthira makorwo ni mahota kugia na experience iyo uguo niguo ni ngiuga thiini wa thirikari nene ndarora ndonire ni twamureirwo hihi CS umwe urerwo ni mbeu njithi wa kuma kuria Meru no ni turenda kuona angi aingi makiingira tariu thirikari ya mheshimiwa William Ruto ino twinayo ni twehokete muno tondu tweritwo ni ya mama mboga tukerwo ni andu a boda boda tukerwo ni andu acio methi ni twehokete kuona mundu munini muno arutitwo thi agatwarwo gituro-ini kinene nigetha ona yangi magie na uhoro cio wa kuona ni ma ni turecirio no maundu mau mothe tutire turamona kundu cio njuge ayuthi ni matiganirio na njira nene na maundu maria mehokaga ma gukuria miturire yao
magakorwo matiganĩirio mũno thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ tũrĩ. Ngiuga kũrĩ we biũ nĩ biũ mũtongoria wĩ gĩtĩ-inĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma thirikari yagĩkorwo ĩgĩkuruhania mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ kũmoya ona ũhoro wĩgiĩ wamũrani wa makomishona a IEBC tũtionete ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩkĩ kĩratũma makorwo matirekĩrĩrwo mũno makĩria? Wa mbere ngũgeithie wa Karura na hojo ĩmwe kĩo kũgeithia erorire itu a session ino ya Inoro harĩa hothe mangĩkorwo marĩ na ũnjĩtĩkĩrio na ngeithie aikaria gũkũ Nairobi na makĩria aikaria kũndũ gwĩtagwo Karura Muthaiga kũrĩa thurĩtwo na ũnjĩtĩkĩrio na kwamba ũkĩheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩa itũra rĩtagwo Gĩthogoro tũrĩirwo nĩ mũirĩtu witũ wĩtagwo Lucy Wanja wĩrĩga gũtũtiga kũrĩa UK. Koguo nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri ĩyo kwĩ family ya Ng'ang'a na family ya Gĩtaũ kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ Gĩthogoro na tuge Ngai akĩmahe hinya ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ na nĩtũgũteithania ũrĩa tũkũhota. Njuke kũrĩ kĩũria gĩaku wa mbere njuge gũkorwo wĩ mwĩthĩ nĩ mũnyaka mũnene mũno na nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na no ũkorwo ona ũrĩ mũtino mũnene mũno gũkorwo ũrĩ mwĩthĩ. Koguo wa mbere gũkorwo wĩ mwĩthĩ ti gĩtũmi kĩiganu uheo wĩra kana ũthurwo no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ũrĩa ũkoragwo ũgĩikarania na andũ na mĩbango yaku na hau no tũringithanie nginya noguo wĩiguaga atĩ ũhoro wa atumia maamũrwo itĩ-inĩ na niĩ nĩ ngoragwo ngĩregana noguo na njĩra ĩno ndũkorwo atĩ ũramũrwo gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ wa agenda yaku kana nĩ tondũ wa mĩaka yaku amũrwo gĩtĩ-inĩ kana ũheo wĩra nĩ tondũ wa agenda yaku ya gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ. Koguo ũhoro wa gũikara haha na twarie ũhoro wa thirikari kana nĩ ĩrakuruhania ayuthi kana ndĩrakuruhania na ayuthi aya mebangĩte atĩa. Wa mbere njuge kũrĩ na mathĩna maingĩ mũno makoragwo makĩgũmĩra andũ arĩa ethĩ to nĩ ũkuona andũ ethĩ no tuĩke kumagania andũ ethĩ arĩa mathomete na matirĩ mawĩra. Acio nĩ andũ ethĩ tofauti na kũrĩ ona angĩ matarĩ na ũgĩ wa moko wa kwĩrutĩra wĩra. Rĩu koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa andũ ethĩ no mũhaka tu define nĩ andũ ethĩ arĩkũ tondũ andũ othe ethĩ tũtingĩmekĩra thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe. Kwa mũhiano mũndũ mwĩthĩ ũrĩa wĩikaraga Runda na mũndũ mwĩthĩ ũrĩa wĩikaraga Gĩthogoro mathĩna mao nĩ tofauti. Mũndũ wa Gĩthogoro kũrĩ na maũndũ atarĩ access namo nena mathĩna na mũndũ wa Runda kwĩna maũndũ ena access namo no ena mathĩna. Koguo kĩhonia kĩnene ta bũrũri kuma matũra-inĩ gũthiĩ counties-inĩ no mũhaka twambe to define thĩna wa andũ ethĩ nĩ ũrĩkũ tutanamekĩra thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe. Mahĩtia manene makoragwo kũmekĩra thĩinĩ wa gĩkabu kĩmwe. Thĩinĩ wa mawĩra marĩa hihi mũtongoria wa bũrũri arakorwo agĩethera mbeũ njĩthĩ nĩ njiguĩte ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma nanja wa bũrũri nĩ njiguĩte ũhoro wĩgiĩ affordable housing nĩ gũkorwo kĩandĩka mbeũ njĩthĩ makorwo me hau. Ngĩũria atĩrĩrĩ nĩ kuga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya gũtirĩ na andũ ethĩ athomu kũringana na ũguo wakorwo kiuga mangĩkorwo makĩhokerwo iturwa nene? Wa mbere njuge mawĩra maya makoragwo rĩmwe magĩethwo nĩ thirikari na no wega ũguo tugire tondũ ti andũ othe magĩthomete ti andũ othe mena skills. Nĩ wega kũheana ũtaaramu witũ thĩinĩ wa nja wa bũrũri na rĩrĩa ũkuona atĩ bũrũri witũ nĩ wĩkĩrĩire mũno gũtwara andũ na nja nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ maũndũ matirathiĩ wega thĩinĩ wa bũrũri witũ tondũ andũ arĩa tũkoretwo tũgĩtwara na nja rĩ ti andũ ũngĩta skilled ti andũ marathiĩ gũtuĩka mandagĩtarĩ kana ma engineer. Koguo nĩ kuga atĩrĩ bũrũri witũ nĩ tũkomereire nginya atongoria nginya thirikari ĩrĩa ĩ wathani nĩ ĩkomereire kwa gũka na innovative ways cia gũ-create industry thĩinĩ wa bũrũri witũ na bũrũri ona ndũngĩkũra kana ũgĩe na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra korwo atĩ mafactory no kũhingwo mareka atĩa marakorwo makĩhingwo. Wa mbere no twende gũkũngũĩra ona mũtaratara ũcio wa gũkorwo anake magĩtwarwo mawĩra na nja na kwĩ andũ mararuta mawĩra macio no wĩra ũcio no ũcokete ũkaingĩrĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa ĩrakorwo na maũndũ marĩa mangĩ makoragwo magĩbatarĩka na rĩu nĩ rĩo itemi rĩrĩa thirikari yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtema na njĩra nene mũno gũtigĩrĩra andũ acio nĩ mateithio nĩgetha mũrigo ũyũ ũhũthahũthe wa gũkorwo atĩ twĩna anake aingĩ airĩtu aingĩ matarĩ mawĩra na nĩ mũtino mũnene mũno gũkorwo na andũ mena hinya na andũ mena ũcamba na vibrance na matirĩ na wĩra no makorwo marĩ mũtino mũnene mũno harĩ ona ũgitĩri wa bũrũri. Njoroge ngĩũka kũrĩ we rĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩcera icigo itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkorwo agĩcera kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Thĩinĩ wa icera rĩake nĩ ũrakorwo ũkĩona tarakuruhania mbeũ njĩthĩ nĩ egũkorwo akiuha mbeũ njĩthĩ a gĩcigo kĩa Mount Kenya? Gwĩciria president nĩ mũũgĩ mũno na ũrĩa ndĩmũĩ kuma o gatene nĩ mũndũ wendete gũkorwo agĩikara na mbeũ njĩthĩ hakuhĩ. Ndĩrehoka agĩũka Mount Kenya
na nĩ ararĩ na gĩikaro na atongoria Mount Kenya, na ndirehoka gwĩciria nĩ marabangire kaũndũ kegiĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa megũteithĩka na icera rĩu rĩa president, tondũ no akorwo arĩ ũndũ mũru mũno na ũndũ wĩna thoni mũno angĩũka na nĩo erĩire atĩ thirikari ĩno athondeka nĩ tondũ wao, acoke age kaũndũ kamwe kana twĩrĩ mangĩrũgamia nĩ tondũ wa mbeũ njĩthĩ. Kũndũ ũcio nĩ ndirehoka thĩinĩ wa icera rĩu nĩ tũkuona umithio, na niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ayuthi aitũ aingĩ nĩ mathomete toguo mũrata wakwa haha aroiga, nĩ tũĩ nĩ kwagĩire na TVET institutions, kwĩna ayuthi aingĩ mũno mena kothi. Wĩra ũyũ ũrerwo wa national housing no nyende wandandũrwo no nenehe, nĩ tondũ niĩ mwene ta Njoroge wa Kĩboro nĩ njũĩ ta anake na airĩtu makĩria maigana rĩmwe rĩa 46 arĩa mararĩkirie ica ikuhĩ thĩinĩ wa wodi itũ ya Kanjuĩrĩ. Nĩ njũĩ kwĩna angĩ ta 200 tũrathondeka nĩgetha maingĩre okothi-inĩ icio cia moko. Ũguo no hoe na gĩtĩo kĩnene kũgĩe na mĩeke mĩingĩ, tondũ ayuthi nĩ aingĩ mũno na nĩ marenda gwa gũthiĩ. Ũguo ona ũhoro wa gũthondeka passport ici cirerwo, na ũhoro wa gũthondeka akorwo nĩ iharo citũ, akorwo nĩ gwaka manyũmba macio, tũgĩe na kothi cina wariĩ, tondũ to nyũmba ciecika. Kũrĩ airĩtu mena wĩra wa beauty, kũrĩ airĩtu marathondeka nguo, mareciria atĩa ũhoro wao. Kũrĩ andũ aingĩ mũno, kothi nĩ nyingĩ mũno to cia mĩako. Ũguo no nyende gĩkabũ kĩu kĩararame nĩgetha ayuthi aitũ othe maigue nĩ maiganĩra. Wa mũico njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgũbatara president ena mĩeke mĩingĩ mũno ya ayuthi angĩtũhe, toguo arathiĩ akĩongagĩrĩra cabinet yake na akĩongerera PSS. Rekei maũndũ mau maharũrũke nginya kũrĩa kĩanda thĩinĩ wa counties, rekei tũgĩe na wariĩ nĩgetha tũhote gũthondeka mĩeke mĩerũ, nĩ tondũ ũingĩ twĩnaguo no tũtirĩ na harĩa andũ acio maraingĩra. Wa kerĩ, twĩcirie ta ũrĩa kwarĩ na mĩbango mbere ya Kazi Mtaani, tondũ anake aitũ maikarĩte oro ũguo. Ũngĩthiĩ ta harĩa ũguo handũ hetagwo Kambi Munyore, ũgũkora anake aingĩ maikaire oro hau metereire makaheo wĩra. Wa mbere andũ aya rĩ, onakorwo aingĩ nĩ magĩthiĩte kothi rĩ, noguo kwĩna ũingĩ wa arĩa matathire kothi. Ũguo maikaire kũrĩa icagi-inĩ matirĩ na wa gwĩka. Wathiĩ kũrĩa ũkerwo atĩrĩrĩ, andũ acio rĩ nĩ mathiĩ mathondeke proposal, mathiĩ magethe county government. Niĩ ngiuga county government nĩ icenjio na arĩa othe me thĩinĩ wa thirikari, kana okorwo nĩ wabici cia women rep, wabici ya MP, andũ acio nĩ moke macinani methe anake acio tondũ kũu nĩ kuo marĩ. Ũngĩmera mathiĩ mathondeke proposal ya gwĩka ũndũ fulani, matirĩ na idea nĩ kũmagĩrĩire kwambĩrĩria. Ũguo tongoria ũcio wagĩrĩire ũkinya macinani thĩinĩ nĩgetha ũgĩre mũndũ ũyũ ũikarĩte mũciĩ, ũikarĩte gĩcagi, ũtarĩ na ũgĩ ũcio arĩa angĩ menaguo, nĩgetha othe tũmathondeke. Tondũ andũ arĩa mathiaga gũthũkia nginya security ũraigua mũndũ wakwa akiuga nĩ acio matarĩ na ũgĩ na kana gakothi ga gũthiĩ gwĩka ũndũ. Ngoria kĩũria kĩrĩa ndĩrakorwo ngĩũria mũthenya wa ũmũthĩ, waria ũhoro wĩgiĩ kothi cia moko, waria ũhoro wĩgiĩ passport. Kũrĩ na anake aingĩ mũno makĩria mathiĩte na university ica-inĩ ikuhĩ rĩ, tũramonire nginya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩka maũndũ marĩa tũtoĩ. Ũmũthĩ rĩ, thĩinĩ wa makomishona arĩa megũkoragwo magĩcagũrwo IEBC rĩ, kĩũria kĩa mbere njiguire kana kĩũria kĩmwe kĩa ciũria njiguire rĩ, nĩ njiguire ũmwe ũkũragio kana nĩ ena ũhĩgĩrĩru wa ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria. Mbeũ njĩthĩ mena ũhĩgĩrĩru ũcio, nĩkĩ kĩratũma magĩkuruhanio? Ndĩreciria ona mbeũ njĩthĩ nĩ marĩ na guoya mũingĩ wa gũkorwo makĩyumĩria. Ndonete makĩrũngana makiuga matinakorwo makĩoyo. No ũngĩrora thĩinĩ wa arĩa othe mathiaga ku apply mawĩra macio, kaingĩ mũno nĩ ũkoragĩrĩra andũ ethĩ nĩ maraigua guoya wa gũthiĩ ku apply tondũ meciragia mawĩra maya harĩ arĩa mathondekeirwo. Ũngĩrora heka narrative gakoretwo gakĩendio ka nginya chairman wa ABC nĩ mwamũre ũrĩ nĩ aramenyekana nũ. Ũguo andũ ethĩ magakorwo na guoya ũcio. Nĩ kĩrĩa ingĩmehoya nĩ mũndũ etĩkĩre kaũndũ karĩa ũraigua no wĩke kana harĩa ũrona wĩna ũhoti wa gũthiĩ gwĩka, wĩyumĩrie, rũgama, tondũ ona korwo nĩ nginya ici cia ũtongoria ithuĩ tũtiyumĩragia nĩ gũkorwo atĩ gũtirĩ na angĩ mekũrũgama. Kwĩnao marũgamaga na mendaga, no we ũkaigua wĩna mwĩto ũcio wa gũthiĩ kũruta wĩra ũcio na no ũhote. Ũguo hena bata andũ ethĩ aitũ andũ ethĩ metĩkĩre ona ũkwĩyumĩria, nĩgetha nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ũngĩreherwo mũciĩ. Ndũngĩkoma ũguo na Mũgĩkũyũ augire mwana wĩkĩo ndagaga mũthambia. Ũndũ ũcio nĩ metĩkĩre kumĩra, mũndũ agĩe na kĩo na no ekuona. Njoroge ũrageria kuuga mbeũ njĩthĩ matiraumĩra? Aingĩ nĩ makomagĩrĩra. Ũgakorera harĩ 100% ũrona andũ 5 kana 6 acio angĩ othe maikarĩte nĩ gwĩtigĩra, tondũ nĩ tũĩ Kenya
muno ona wa Karura tura Kenya no ni mawira maingi thiini wa Kenya mationekaga o uguo tari na mundu ugukunyita guoko no ni turenda ku break jireo nigetha andu othe mundu akaigua ni accommodated na tuhote kugia na transparency thiini wa wandikani na thiini wa woyani wa mawira maria mothe mekuo nigetha o mundu a feel an opportunity yo iho na no ihote kumuteithia tondu ndungihota kuheo utageretie nigetha twa macokanirio othe na twageria ithuothe tuone aria mena capability me andu ethi ya kuingira thiini wa utongoria ucio tondu ningiona chairman wa ABC mundu mwithi no ngorwo ngeigua yes ta youths ni tukuhota gucenjia Kenya narratives iria ciothe ciana korwo ikendio ciothe ni tukuhota gucimemenda. Alright, ni gatha muno makiria mwaro gukorwo ngikiria mundu gitogitonga wa Wambui nigetha nake jigue uge wake ni uriku horo igie mbeu njithi gukuruhanio thiini wa utongoria wa bururi witu wa Kenya. Gitonga wa Wambui angikorwo uranyamukira imwe kwa imwe mwaro wikuriwe cia mwanya muno makiria wa Karura wa Nyoto ndirakwamukira wega ta wega mwena uyu ungi wa studio na ni ngatho ni undu wa kwarira muthingi wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi igie uteti kana itemi ria andu ethi uteti-ini wa bururi na mwena uyu wakwa ngiri na atongoria kuma mwena uyu wakwa wa urio ndina MCA wa kuria Githurai ku gwetagwo ni kuo gateway ya kuingira kirima kuria president atanyitwo gukorwo akiingira icera-ini riake ria kuria gatagati ga bururi na mheshimiwa wenda wambi atugeithie mbere ya tuingirite ndereti-ini itu ya muthenya umuthi. Asante. Ndageithia mwiroreri wa Ino TV haria othe ari thiini wa bururi witu wa Kenya na muno makiria Nairobi na muno makiria Githurai kia 44 kuria ndi matungata ndi ta MCA wao tago Dionisi Mwangi wa Waithera kana Kawaithera Mwangi wa Githurai thoko ya Mahiga. Asante. Na ndina mutongoria kuma kuria kaunti-ini ya Nyeri Amos Kibe tugeithie tuingire ndereti-ini. Kenya betho go correct Kibe wa Muigua oimite Juja Juja ni warie no kuma tukiumite Muranga Juja ni ukawarie na ukorera ku na ukoria bururi jita Kibe wa Muigua na Kibe wa Muigua ni muthuri Kenya be ngeithie kana njokie ngatho kuri we Gitonga na madam wa Karura ni undu wa program eno ni mugitwetire na ni tugiciro hamwe njoke heane ngeithi ciakwa kuri leadership ya UUP Universal Unity Party iria ngoragwo ndi secretary general in fact na andu ajuja na mandumire na athuri angi metagwo akiama kiama ajuja ithuri ndina mucemanio no mathaa mangi ndari ndoima guku koguo ni moitwe guku tuka kwaririria ndeto eno ya youth koguo ndihariirie ni tugucira na tukuiguana gioka hariwe muheci uhoro mwigie mwita ateti guku bururi-ini aria muri ite-ini tukoretwo tukiona andu ethi aingi riria muramakuruhania maundu-ini megie uteti kwa muhiano ica ikuhi ni tuonete andu ethi makihuthika gukorwo magithoga micemanio ya atongoria matiganite we wita mutongoria uri gite-ini muonaga andu ethi hihi ta andu mungimateithia kana muonaga ta andu mungimahuthira gukorwo mugithoga micemanio ya ang'ethaniria nyu? Thank you nikio yake na thank you tondu mweke gaka mutuhete no nyende kwaria ngiariria muikari wothe we bururi-ini wa Kenya especially horo irie mbeu njithi na njuge it's very unfortunate for the long time mbeu njithi ikoretwo ikihuthika uru gwa kahinda kanene mbeu njithi ikoretwo ikihuthika uria gutaagiriire na mbeu njithi turitayiritwo kesho ndio siku ya vijana ama vijana ni kesho no riu undu uria fortunately kana uria mwega ni kuonia ati ni hakinyite handu mbeu njithi no igakorwo riu nyingi ni rirathomire na githomo kia bure kia mutigaire president Mwai wa Kibaki koguo mbeu njithi ina ugiriru na nikirona thaa ici nginya mbeu njithi kuhuthika uria turite huthikite ni kurathi gukiremaga no ni no njuge atongoria matibati gukorwo makihuthira mbeu njithi uru kana kumuhuthira hindi oteti atongoria mabati gukorwo makihuthira mbeu njithi makorwo makikuria bururi witu wa Kenya na gukuria generation iria roka na maundu maingi muno tari ngikura andu mu kwa muhiano ni ndathie thoko ya Mahiga kuria Githurai mwaka wa 2003 ndambeje ndarikitwe ra mukawa-ini kiruta ra mukawa nganja gutuma ni ndari mwanake wa mbere 2003
mwanake wa mbere gutuma embroidery kana gutuma itambaya thiini wa thoko ya Mahiga koguo ndeciria ni atia tungika twanje kurehe anake on board na riu ni ndambirie kurehe anake on board karehe anake uguo wa mucio kacei uguo ngeja kuruta anake gutuma kacakaci-ini ya kuruta anake gutuma ngamera riu ri thie wandikwo no wandikwo igura macini yaku uguo niguo ndambiriirie kuria Githurai gwakinyire handu ngiona mahingure account na rio no ko ni gwa sako nigetha mundu a save kindu kinini akagura macini yake atigere kwandikwo na ria ndanjiria kumahingurithia account niho ndanotire andu aingi matire na ibande na hau niho ndambiriirie uhoro wa guteithia yuthi na anake anini na andu aitu kwa ibande hau niho ndamenyekeire muno gwatuika Mwangi wa thoko Mwangi wa ibande Mwangi chairman mundu wothe ya kibande kana na thina wa kibande okaga thoko na reke ngwire ndonire positive results tondu anake aingi twamoithirie ibande na makianjia gukorwo mari anake marahota kwiyikira maundu mao na ningenaga ati ona umuthi kwina anake aingi muno thoko ya Mahiga na thoko nyingi matumaga mawira ucio wa gutuma ta makiwoya runi wa mundu wothe tondu tene wahanaga tari wira wa iritu na kumanagia na hau twina andu aingi muno anake na athuri ni matuikite athuri tondu niguo no kahinda kanene koguo no nje kuga we mutongoria ti we muteti tondu gwe tofauti ya muteti na mutongoria nikio nie nyendaga kuregana na uhoro wa siasa nyendaga gutwaria uhoro wa leadership we mutongoria we na wigiririku wa kunacha adbeo ditu njithi mahote gukorwo mari andu akwirera undu ucio ngingenda kuga ni ati mbeu njithi ni nyingi muno riu bururi-ini wa Kenya na ni thomete na nikirona mbeu njithi ni rari hakuhi kurugamia thirikari yothe ya Kenya na mabururi maingi no riu mbeu njithi ni rathie ikioyaga utongoria na haria hakinyite riu mbeu njithi kwanja kwa utongoria kia hinya yaga kuheo mweke na miekere yagirire tondu for instance tene guku bururi-ini witu wa Kenya ni kwa na iganda riu ngithia Thika Kiambu County kwa na iganda nyingi muno nyingi na riu ciahingirwo muthi uyu niki ni tondu nayo bado iganda ciahingirwo ni tondu wa maundu maria meku bururi-ini wa Kenya no tungikorwo na mutongoria wa bururi ureciria uhoro wa future generation ureciria uhoro wa mbeu njithi ni ndakwira nama ona no aheane relief ya andu othe na mundu othe wina uhoti kuhingura makambuni bururi-ini wa Kenya kabariu kambuni cianjie kurihagio rate na revenue na tax ciikaranga nigetha andu aingi mahingure makambuni na ndakwira no wone uria anake itu magikorwo me very busy magikorwo makiona mawira no tha icio muthi utwatigiriria ati anake itu uria mangiona no wa nduthi na cio nduthi icio ni tondu wakwo cina andu aingi ugakora gutire na maundu maria magire mabati gutwarithia thiini wa nduthi icio tondu anake aingi maingira nduthi-ini ri mwana matirona kiria mabati gukorwo makiona ri mwanake ni oire iroroni ya nduthi ya roni mamu wao kana ni baba wao kana ni oire nduthi ya roni ri ni ya commit besi ya rafatania muthenya ri okona igire matani gutuika ice nigetha mahote kuona kana ni mekorwo bakika atia magakinyania mabataro maria marabatarania atho ici guo turari tuthiete tungiaga gwiciria uhoro wa mbeu njithi especially this time mbeu njithi ni gukinya handu iyoere utongoria na irugame naguo tondu tha ici reke ngwire agikorwo kwina undu uragia mbeu njithi na ni njini tukwaria kaundu kau baadaye ni uhoro wa ibande no tuguthii na mbere kwaria uhoro ucio turana kinya hau ha ibande ona kamwira hi IBC githondeketwo nigetha makorwo hi makioya ibande na makiandikithia ta aikia akura ica ikuhi tukoretwo tukiona mbeu njithi makihuthika ukorwo magithararia micemanio atongoria matiganite kwa muhiano kuma ica ikuhi ni kuria kaunti-ini ya Nyeri riria uria wari munini wa president Rigathi Gachagua arakorirwo hihi akihurwo ni ngani kana akihamurithio kuria kanitha-ini imwe kuria mwena wa kaunti ya Nyeri wita mutongoria atongoria na ateti andu aethe turona magithararia micemanio no ukoragwo hiyo matumite oringire keriu nyinge tuingire ndereti ino ya andu ethi na itemi rĩao thĩinĩ wa mũkũrĩre wa bũrũri ũyũ kĩũria kĩu nĩ ndakĩigua general ngĩaria or rather broadly ngĩaria kwaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ atĩ bũrũri wothe ũrakũra na ndũrainvest na mbeũ njĩthĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ dynamic nĩ ũkora tũkũraga ona woimĩte o nĩo ndoimĩte no kahinda-inĩ gaka bũrũri ũtarageria kũrora gũthondeka future yaguo na gũkũria na kũdevelop na gũthondeka mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa future bũrũri ũcio ndũrĩ handũ ũrorete wega na kĩũria kĩu gĩaku ngĩcokia narua rĩ nĩ atĩ ũngĩrora kahinda-inĩ gaka tuge last year twagire na movement yokire oro ũguo na ndĩathondekirwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa economy hiana nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri ũhiana kĩũteti
na wagi wa mawira na kä mbeå njä thä nä mokire makä kuga makä na ĩtagwo finance bill å ro ũcio wa escalate handå hanene må no very unfortunate na nginya ũmũthĩ ũyũ onakorwo nĩ mambire kũhorera gũtirĩ ũndũ mũnene wĩkĩtwo wa kũmonia mĩeke ya gwĩteithia economically koguo rĩ ĩyo nĩ nyũngũ yahorire ĩkĩongererwo tũmaĩ no mwaki no ũreka atĩa no ũratherũka kũrĩa thĩinĩ koguo ĩyo nĩ nyũngũ ĩratherũka na no ĩrĩtoga nĩkĩo ũrageria kuona atĩ ta rĩrĩa tũrĩronire Nyĩrĩ rĩrĩa nĩ Gachagua mathiĩte kanitha-inĩ ũkona anene nĩ moka othe nĩ meka atĩa no ũkona harĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩho ima gakurubu ka mbeũ njĩthĩ ndũ ĩthondekeirwo kũ na nĩ ĩrenda nginya gũikia mahiga koguo ndĩrona he ateti kana atongoria maroya opportunity ya mathĩna marĩa mena mbeũ njĩthĩ nĩgetha akamũhũthĩra mũthenya ũcio koguo andũ a ethĩ arĩa makoragwo hihi magĩtumũra ngahĩha makoragwo thutha wao kana makoragwo mabandĩtwo ndakoragwo oimĩte gĩthaka-inĩ wĩtĩkĩre kana ndwĩtĩkĩre ndakoragwo atĩ okĩrire rũcinĩ kwao kwa nyina aigua ng'ania nĩ aroka harĩa mũteti fulani agetwara rĩu kahinda-inĩ gaka I suspect na wĩtĩkĩre githĩ gũtirĩ na rũgendo rũrokwo nĩ president Mount Kenya githĩ ndetanĩte kũrĩa State House maita maingĩ ageta atongoria itũ leadership itũ my MPs mobilize kiugo kĩu mobilization ti thigari retha ithathiĩ gwethwo kana thayũ kana kĩ nĩgetha ũkahũthĩra mbeũ njĩthĩ very unfortunate nĩ ingĩra mbeũ njĩthĩ magerie mũno mamenyerere matige kũhũthĩrwo na njĩra ĩyo despite mathĩna marĩa makoretwo menamo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ niĩ ndĩroiga ithuĩ ateti atongoria a bũrũri ũyũ sector ciothe tũgĩka maũndũ marĩa tũreka mamĩkũrĩrie ma economy makĩ mbeũ njĩthĩ mwana ũyũ amenyererwo in fact very quickly nĩ ndĩraririkana atĩ tuoka thirikari ya president Kibaki ciana icio iria ciaheirwo free education na kĩ icio ithomete na ciathomire hĩndĩ ĩyo nginya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩcio ici rĩu nĩcio ici nĩcio ici na twaga gũciteithia kahinda-inĩ gaka mũthuri mũrata wakwa wĩ harĩa kuma na kũrĩa kũngĩ oiga atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩ nĩgetha ciana ici tũmenyere ũrĩa ireka atĩ IBC geria nyambe ngĩgĩkwĩra ĩyo irathiĩ na mbere niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa macagũrire panelisa marathiĩ na mbere through mwena wa political party selection committee as a secretary general of a political party so we are represented by 3 Misati Bole and this Lady Mori nĩo marekithia tũkĩmacagũra tũkĩmahe panelist nĩ twamerire tũ political parties na mũmenyere tũkona mũndũ mũni no rĩrĩa ndĩronire list rĩrĩa yoimire ndamĩanalyze tondũ ndĩ nayo nĩ ndĩmĩrorete ndaiguĩrĩire mbeũ njĩthĩ mũno arĩa marekithio interview harĩa ũguo o ta ũrĩa ũrekugĩte mbeũ njĩthĩ ndiramona na nĩ athomu I respect them nĩ njũĩ mena ma degree they are qualified no rĩu ithuĩ tũtireciria ũhoro ũcio tũreciria experience ya Wakarura ya ũrĩa ũngĩ na tũtiũĩ nĩ ũndũ wa kĩ koguo tũgĩthiĩ na mbere rĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtatua hii maneno sasa harĩ kaũndũ kahutĩrĩria atĩ mwĩta atongoria na ateti arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ atĩ o mũndũ nĩ akoragwo na ngang'i yake ya andũ ethĩ arĩa ũngĩmenya angĩkorwo gĩtonga nĩ mũng'ethanĩri waku nĩ aroka kũrĩa Gĩthũrai nĩ ũkũmũtũmĩra moke matharĩrie mũcemanio hii mwĩta atongoria ngang'i ici nĩ mũkoragwo nacio kana kwa mũhiano nĩ mũkoragwo na andũ arĩa mũramenya angĩkorwo gĩtonga nĩ aroka na nĩ mũng'ethanĩri wakwa harĩ mũndũ ngũhũrĩra thimũ abangia anake mathiĩ mamũthũkĩrie mũcemanio wake gĩcokia kĩrĩkũ no nyende kuga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na icera gũkũ Nairobi ya president na governor Sakaja na reke ngwĩre o mũteti tondũ magĩthiaga makaingĩra State House magakĩheo mbeca cia mobilization mbeca cia mobilization cia nyanake atumia marĩ very few
na gutire muteti utaraugaga atiriri nie ndi na anake akwa na anake akwa marabatara mbeca ici kana anake akwa kumahe mbeca ici gutire muteti utari na nyanake no ugikorwo wi mutongoria eke njugire hena ngurani ya mutongoria na muteti ugikorwo wi mutongoria ndubati ukorwo na nyanake cia kuhuthira kuvuruga kana cia kuhuthira maundu matari mega ubati ukorwo na anake urama guide no kamaonoria njira ya agirire tareke nguhe muhiano nie ndathurwo Githurai kia 44 ndarorire ngiona anake aitu thiini wa itura ria Githurai kia 44 ni makoretwo nginya matigarirwo nginya ni aciari nginya aciari riu kaigua ni maranegerania anake na yuthi aria mekuo gwikithakio kiharo gitagwo Padiperi Githurai Sports Ground giathakagirwo mubira na githakagirwo mubira no muthi uyu na andu maugaga atiri kiharo kiu giturite na andu oru andu afangi no ni ngiangia kurora future ya anake acio ona komeragwo matire kura ona komeragwo matikagia kura tiga kurora kura mutatino rora kura no we mutongoria rora future ni ndaingirire thiini wa sports na ngeja kunyitirira na keitu ngemera we can make it, we can change it, no tucenjie itura ria Githurai no twike better ngeja kuhuthira na kiocio ngama mobilize gamero kaitu tugacangire timu itu ya mubira etagwo gas na ni turahotire kuoya gikombe gia Sakaja Super Cup miaka eno tukia last year batua na turoya last year champions timu na tournament ena timu makiria ma magana mugwanja tukathaka tugathiuruka Nairobi ngima tukauma na thutha bathi ta 20 nduthita magana meri Nissan personal tugathi tuhingite nginya Thika super highway tondu wa kuhotana tugakinya Githurai gutari mundu muiyethimu kana mundu augabu tondu rageria kuonia anake tunginya tumenyekane na ritwa riuru no tumenyekane na ritwa riega ria ndacokire ngingira utongoria-ini ni umuthi uyu no heanire basari ciakwa wabici-ini njire andu eta ma MCA maria mangi ukai wabici-ini mubangera-ini muheo ni andu akwa eri kana atatu no nie thiaga kiharo nigetha ngie na kamweke ga kuoya anake aya moikaine ni andu ni andu afangi ngamira ni nyu security ni nyu mukuheana basari ici ni nyu mukubanga atumia itu kuka na relationship njega thini wa ciarira moka kwa basari na anake ya Githurai makona kaya anake ya mariega atia uguo niguo mutongoria thia gicenjagia anake koguo tikuga ati no nginya ukona nyanake cie thutha waku ucihuthurira gutagirire korona anake umonie njira no monira kwagirire nigetha matuike atongoria rucio tondu ni njiguaga tau nie ndi na moyuthi taici ndi moyuthi nie to ne gitumete miaka ya yuthi no mwanake wakwa first born arekire form 4 last year uguo ni ngira uyuthi-ini ni atia ngumwika na to ti ucio ni aingire ni atukumeka nigetha tondu gutie na mawira na ni tugutie na mawira na nigetha anake matikahuthike uguo marahuthika ri ni atia tungimeka ni tumaingirie sport-ini tumaingirie mathako-ini tumethere mawira makambuni-ini no guthaici ati bururi twireka gutwara anake nanja ni hakwa ingiorio that is not the solution aria mathararagia micemanio maheagwo gatagati ka best cigana uguo ni mwanake na turagia horo wa mbeũ njithi na no wekaga ni kurio uguo mwanake thaici ni ona ingita anake a Githurai tondu me very idle ndimera ni mukuheo mundu meri ngania ndakarie mucemanio-ini ucio ana matingienda ucoka na thutha ana matinginjira mheshimiwa ni ongeze meri tu ndakorora magana maigana no riu gakora riu andu aria mena mbeca ni mahuthagira makamahe matano na no ninya stigehetoka matano ciahetoka matano no ko we na nduthi urekira maguta koguo magana meri ni maiganu mundu angenda guthukia bururi athukie na nona turari horo wa mbeũ njithi no tongoria it's unfortunate tondu riu ni tondu wa anake acio korwo me very desperate na kwaga mbeca turona anake mareyukiria maketa sijui ka Samueli makaeta sijui kabia makaeta mareto maingi tukamona TV-ini cia Inoro anake mageja gutetera bururi na agency no mwanake ucio araherire na kanyamu kaigana atia tondu ndari na indo ndebangite uguo netwo ni thirikari kana andu aria ateti ero niki kirakugia tigana na andu aratongoria weke ngari ino ni gugwakira nyumba mwanake ucio agacenjia automatically egutetagira mbeũ njithi na yuthi akanjire guthi mwena uyu ungi wa opposition nyitira o hau akarura wanyuto ni waigua ati anake aitu gatagati ka magana meri na matano angiheo no athie athararie mucemanio wa mundu na akorwo nginya akirehe kigagayo kia guthukia ugitiri mwarori wako
nocio ni woni wa mutongoria ucio wakorwo kiugo guo tutikikana niguo ground ikoretwo ikihana no kwa ihinda riri ni ngwenda kuigua woni wa aikari a kuria mwena wa Moro nao maraiga atia uhoro wigie utongoria uria wiko kana ni urakuruhania mbeu njithi tuthi kuri mundu gwitwo Joel Kimani kuma kuria mwena wa Moro. Negatho studio na uranyamukira kuma mwena wa Keep Left guku ni Moro county-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tafarira-ini ya uge waku tugikiaririria itemi ria mbeu njithi utongori-ini wa bururi na ngiri na mbeu njithi aria ngugikorwo ngiaraniria nao kuhiriria tukorwo gitwira maritwa maku no twire hihi itemi ria mbeu njithi utongori-ini kana uteti-ini ni ririku? Maritwa njitagwo Joseph Kamau ndirio mbeu njithi kuma mwena uyu wa Moro na itemi ria mbeu njithi thirikari-ini ni ria gutwara maundu maria ringi magikorwo makiguna mbeu njithi no ni tuonete ndikoretwo igika uguo na hii ni murona mbeu njithi ta mukoretwo mugikuruhanio utongori-ini urundu mwe na uteti-ini wa bururi uyu? Aca undu ucio ndukoretwo ukihanika tondu tukoretwo tukiona athuri aria akuru nio maraheo mawira magathamio haha magatwarwo haria koguo na njira nguhi turona mbeu njithi twinja biu. Ngatho ngikiaraniria korwo tukihera jaraniria no ngiaraniria na muikari ungi mbeu njithi korwo gitwira ni murona mbeu njithi ta hena itemi muratema uteti-ini na ni muraigua thirikari ta irakorwo ikimuoya no rito? Okay, ni no njuge mbeu njithi ni tuikitio nja muno na maundu maria turageria kuga matirorero na kiria na no rito ya na hii mungiendekithia thirikari ikorwo igikate nigetha ona inywe mukorwo mukigua mwe thirikari-ini na maundu maria murauga ni maroyo no rito? Ithu tungiendekithia thirikari ri haha iroyana ona mbeu njithi ikoya nginya mbeu njithi to kuruta athuri gacoke kamacokia ona ithuĩ tuigua twĩ thirikari-ini. Ngatho ngiaria na muikari wa muthia ukorwo gigitwira maritwa maku na hihi we ni uraigua ihinda-ini riri ta mbeu njithi mari thirikari-ini na ta mari na itemi nene uteti-ini? Ha maritwa njitagwo Ng'eno ndi muikari wa Moro na thirikari ina kuringana uria yatwiriire ati ni thirikari ya Gen Z ni tuigitwo nja ithuĩ Gen Z twi heho-ini biu tondu kuringana uria marandika athuri akuru na ituigite nja biu koguo ingenda kwira rais witu Ruto imwire aturoya Gen Z ona ithuĩ guku ni turi athomu na ona angituhe wira no turute. Ni ngatho mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa mbeu njithi kuma guku mwena wa Keep Left Moro na magikorwo magitariria maundu maria makiri namo na nie ndire no ndungi ni undu wa matha gucokia mwaro kuri new studio muthie na mbere na tafarira ya uge waku kuma guku mwena wa Keep Left Moro county-ini ya Naikuru nie njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Negatho Joel Kimani wa Njuguna ni undu wa uge wa aikari a Moro na hari kaundu kangenia muno makiria na mbeu njithi umwe wakora kiuga ona ithuĩ turi andu athomu ndakorwo ngithikiriria ni biu mutongoria wa mwena uria wa Githurai akorwo agitariria uhoro wigie uria ateithitie nginya anake kuoya ibandi na akorwo kiuga o ringi anake maheo ciringi kumaga magana merĩ nginya matano ni meguthararia micemanio ni mbeu njithi rikuyo turaririria tondu wa riri ni turi na mbeu njithi athomu taru ni ngikura ri ndiebatara kuni kuoya gibandi aya athomu ri turamaiga ha thiini wa utongoria wa bururi witu wa Kenya niki gitumaga hindi ciothe tukiari uhoro wa mbeu njithi ri turari uhoro wa mbeu njithi tandu aria matari athomu mbeu njithi aria mangithi miako-ini mbeu njithi aria mangithi kuruta mawira ma nyumba nja wa bururi wa Kenya aya mema university no o mwaka ni tuhitukagia mbeu njithi aria maraingira ma university ri wao atia. Actually ndakena muno ni uria woria kiuria kiu na no tu maho mbere-ini tukugite rĩrĩa twari uhoro wa andu ethi tutiagirwo kumekira gikabu-ini kimwe twagirirwo kumenya othe me gikabu-ini kimwe tukeherania ya na yange o toguo iga kuri mathomete na ni kuri na guciranio ingi aringi matho ona ni wirika kuona muthenya wa Jumatatu ino irathirire ni kwekirwo rari haha Uhuru Park
ya andũ arĩa jobless na mokire na njĩra nene na warora andũ acio othe nĩ mathomete. Koguo kĩhonia kĩa mbere nĩ kwamba gũtiga gwĩkĩra andũ othe thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe. Tondũ kũrĩ mathomete gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ, gĩa gĩkĩro gĩa gatagatĩ, na no kũrĩ angĩ matathomete no nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ matiganĩte, nĩ mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa kothi. Koguo kũringana na niĩ itemi nene rĩrĩa honge iria cirĩ kuo cia thirikari, tondũ kũrĩ andũ metagwo National Youth Service, kũrĩ andũ metagwo National Youth Council, ona no kũrĩ na rũhonge rũkĩrĩ kuo rwa Ministry ya Youth. Acio nĩ mahetwo mbeca na waigĩrĩrĩku wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marateithia anake na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ ona nĩ kũrĩ mbeca ikĩheanagwo ciĩ thĩinĩ wa sub counties. Sub county for example tuheane gũkũ Nairobi guothe sub county 17 nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo youth officer. No nĩ anake igana moya atĩ nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo youth officer ũngĩthiĩ kũu magũteithie rĩngĩ we mũndũ kĩũmbe kana grupu ũrĩa mũngĩnyitana mũteithĩke na mbeca ta icio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa information kana andũ gũkorwo aware maũndũ marĩa marahanĩka na tabarĩra iria thirikari ĩnacio. Njuge thirikari citũ kana ũrĩa thirikari ĩkoragwo ĩbangĩtwo mũno. Ũguo tugire ũhoro wa information. Tũrĩa njamba ĩno ya kuma Nyandarua yugire ona mawĩra rĩrĩa mokaga rĩngĩ kũrĩ andũ arĩa makuhĩrĩirie wathani kana ona arĩa makuhĩrĩirie information tereko tayo no mũhaka andũ ethĩ makorwo na megutha na no mũhaka tũgĩcenjia ngina attitude ĩyo. Nĩ magũtirĩ mawĩra na nĩ mangina mũndũ mũhutu ona ũngĩmwĩra atĩa kĩndũ kĩa mbere wagĩrĩirwo kũmũhe nĩ irio. Noho nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na attitude njega tondũ ithuothe tũtingĩkiuga gũtirĩ mawĩra na tũkorwo tũkĩorota thirikari na ti ũru kuorota thirikari tondũ nĩo makĩrĩ na itemi rĩu. No nĩ tũingire kũu department icio cia thirikari tuge ithuĩ twĩkĩte ũndũ mũna na mũna na ngĩrĩkia njuge tohoro ũcio gwetirwo ngina wa IBC. Nĩ wega kũhe anake wĩra thĩinĩ wa IBC no kĩu tikĩo kĩhonia. Ona ũkorwo ngina kwĩna mwanake ũraheirwo wĩra wa PS wa kũrũgamĩrĩra yuthi nĩ wega mũno no mwanake ũmwe kana erĩ matiĩteithia. Tũrabatara anake aingĩ thĩinĩ wa thirikari tondũ na nĩo magũikara thĩinĩ mĩaka mĩingĩ makĩringithanio na arĩa makĩrĩ mbere witũ. Koguo niĩ no nyende kũria wathani ũrĩa wĩkuo wa Kenya Kwanza tondũ magĩũka nĩ mathondekire chata na magĩthondeka maũndũ maingĩ mũno ma kwarahũra ũtonga. Mĩtaratara ĩyo maĩ nayo ya kwarahũra ũtonga na ũhoro wa gwaka iganda. Korwo macio mothe moneka no tũhote kuoya anake arĩa athomu tondũ kwĩna mwanake we athomeire ũhoro wa engineering na nĩ arabatara plumbers. Kwĩna plumbers ta ikũmi, kwĩna masons ta ikũmi magũkorwo makĩandĩkwo mawĩra ta marĩkũ macio. Nĩ twarahũre ũtonga wa bũrũri witũ na thirikari ĩna itemi rĩnene mũno kwarahũra iganda nĩgetha anake mathiĩ mawĩra-inĩ macio. Maga gũthiĩ mawĩra-inĩ macio gũtirĩ mũndũ ũkorwo wĩ safe na secure thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haya, ndiyo nikĩndĩraigua ndĩna gathĩna mũthenya wa ũmũthĩ na mbica ĩrĩa mũracora ya mbeũ njĩthĩ. Mũndũ gũtũnjũrage Kĩboro wĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ nĩ itemi rĩrĩkũ kana nĩ mũbango ũrĩkũ mwĩnaguo wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ? Mbeũ njĩthĩ mĩbango ĩrĩa twĩnayo ĩmegiĩ nĩ mĩingĩ mũno na tani wakadũra nyitũ ndakena mũno nĩ kĩũria kĩu wanjũria na wĩtĩkĩre tondũ no ndĩrona andũ akwa mekũrĩa kanjuĩrĩ no maranjĩra tũgeithie we kũu mĩtambo-inĩ nĩ mere inyuothe mũrĩ akwa ndĩramuona tondũ ihota kũgeithia mũndũ ũmwe kwa ũmwe mwĩtĩkĩre ngeithi icio ndĩmũgeithie kĩnjumla inyuothe harĩa hothe mũrĩ. Wa kerĩ ndĩmwĩre Wakarura wa Nyũtũ kuma harĩa niĩ ndambĩrĩirie wĩra wa mbeũ njĩthĩ nĩ ndoire anake aingĩ mũno na airĩtu aingĩ mũno kuma gwitũ Kanjuĩrĩ kuma wodi ĩtagwo ya Rũriĩ ngĩmatwara cukuru cia TVET. Kũrĩ ndatwarire Aldai Technical, kũrĩ ndatwarire Kitale Poly, kũrĩ ndatwarire Saikuru Technical, mathiĩ makerute kothi cia moko. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũmoete na njĩra nene mũno tondũ aingĩ ao thaa ici amwe nĩ marĩkĩtie, amwe tũkoretwo tũkĩmethera attachments, arĩa angĩ tũkamethera internship na andũ acio nĩ marathiĩ. Ũkona mũndũ ũcio nĩ okĩra nĩ ambĩrĩria gũthiĩ. Thaa ici tũraria nawe Wakarura. Ndĩna ciana ũmwe 18 njoete tugateithania na aciari tukamatwara cukuru wetagwo St Cecilia mwĩrĩga gwĩka report yaguo haha kwa Inoro uthondeketwo nĩ donors kuma Italy tongoragio nĩ Father Kamau kũrĩa Mĩrangi-inĩ. Andũ acio marateithĩrĩria anake acio na airĩtu acio kũgĩa na kothi cia moko. Mũndũ ũcio arĩkia gwĩka kothi agathiĩ akaheo macini cia gũthiĩ kũruta wĩra wake.
uguo ni undu urahota gutigira mwanake ucio twamuoya twamutwara kirathi agia na kothi na twamuteithiriria guthie kwambiriria gwaka muturire wake na kuruta wira wake. Kundu ucio njuge atiriri gutirabatarania mutongoria wa guka kuga tugaga utongoria to kihunjio kana motivational speaking ni gwika giko kironania atiriri mundu ucio ni atiga impact thiina wa muturire. Koguo turabatara ayuthi aitu tumonie na tumathondekere njira njega teo ya ati wamugira mucie mwathie nake onako tiwe wariha wamuonereria gacira ndaigua my friend hauga atiriri information is power. Mundu ucio utari na information ku muciiri weta mutongoria wa muteithia atia nigetha ambe egwatire that information tondu agia na information niyo ni agia na power. Kundu ucio turabatara atongoria na tureka mitaratara irateithia ayuthi kugia na information iyo agia na information iyo kamuonia tukugera haha then hau kamuteithiriria uria accomplish goal yo wa mwira then arikia kumia accomplish riu kamuonia thiini wa industry ya gukututuraga ya gwetha mawira na gwetha kia o muthenya ri ukumiethera akoni kothi cia moko acio turamatwara tukamahe machini mundu ahingure workshop yake akaruta wira akoni ni salon toruo muheshimi wa Githuraini ndaigua ndake na muno tondu ndona gacira karia agereire nitako njoroga wake forona akiagereire gaguteithiriria anake acio kwigira na kothi magacoka makambiriria mawira. Gwire wa Karura tukoretwo na thina munene muno tondu ayuthi makoretwo magioka kuhuthika hingo ya gwika campaign mundu ucio agoka kanengerwo mubira akagurirwo neti hindi iyo akaheo ciringi cio 200 na 500 aigua MCA wa kuria Githurai akiuga no thutha wa githurano kiarikia guthira mundu ucio gutire mundu wiciragia horo wake ringi agatiganirio riu mubira uria araheagwo gutire 200 araheagwo gutire 500 gutire agatigwo riu ningi akiria thina no tungikorwo na program ta icio irahota kumateithia ati mundu ucio agatigwo ena kothi he kaundu egwitwarithia muturire wake na mbere ucio niguo undu uria wa bata muno. Hai ni ngatho muno makiria muthenya wa umuthi tukiaria horo wigi utongoria wa mbeu njithi muthenya wa umuthi na gicoka no gukona ciuri tiganite cigi atongoria meite-ine nigetha makorwo magitwira itemi riria marakorwo makinyita muno makiria hoka ni mbeu njithi nigetha makorwo magitongoria tutige kuga horo wigi mabira tutige kuga horo wigi maundu matiganite kwa hinda riri tubitikirie itugicoka tucokere gindu gani kurani. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171 na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount. When I look at Ryan Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream.
Explore, discover. Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salati. Maria mahanikite, marahanika na makahanika. Maria marakuhutia we, andu aku ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Katha cia mwanya murori wa Inoro TV ni gwitikira guthi na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ nĩ ngatho nĩ arĩa maratwandĩkĩra kwĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria ona kũrĩ mwena wa YouTube tũkĩrĩ live na arĩa marandĩka mawoni mao mwena ũcio tũkoga nĩ ngatho mũno makĩria mothe nĩ tũkorwo tũgĩthoma kahinda gatarĩ kũraya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ itemi rĩa andũ ethĩ na mũno makĩria thĩinĩ wa thirikari itũ ya Kenya Kwanza kana ya bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ marakorwo magĩkuruhanio thĩinĩ wa ũtongoria. Ndĩna mũheshimiwa wĩ gĩtĩ-inĩ wa kũrĩa mwena wa Karura Muthaiga biũ nĩ biũ na iceni kuhe biũ nĩ biũ rĩ wĩ mũtongoria wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩ ndĩronire atongoria mũno makĩria ma MCA magĩthiĩ na makauga ũrĩa marakĩenda kuongererwo mĩcara yao. Nĩ hamũkinyaga mũkarĩrĩria mbeũ njĩthĩ especially ta inyuĩ mwĩ gĩtĩ-inĩ? Wa mbere nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũria kĩu na ndigwĩciria onacio magomanĩte mũcemanio gũkũ Nairobi na tiga kũhutia ũhoro wa mĩcara. Kũrĩ maũndũ maingĩ ma bata makorirwo makĩarĩrĩria na njuge ti kũmarĩria drama na njĩra nene nĩ kuga atĩ onao nĩ mabatiĩ welfare yao ĩkorwo ĩkĩrorwo tondũ wa mwega ta wa mũru gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Ũrĩa mũmbunge wa mbunge ya gĩbũrũri na mũmbunge wa senate akoragwo akĩrorwo ona MC agĩrĩirwo kũrorwo ũguo. Ndiraiga ũguo tondũ thaa ici DMCA tondũ mĩaka ĩngĩ 10 kana gĩbaũ ndigũkorwo DMCA. No gĩtĩ kĩa MCA nĩ gĩtĩ kĩgitĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa yahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2010. Koguo tukirora gĩtĩ kĩu tutirarora ng'ania wa ng'ania, turarora ũhoro wa gĩtĩ kĩgitĩirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gatiba. Tuoka hau rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa itemi rĩa atongoria kũrĩ ũthii wa na mbere kana gũtigĩrĩra anake nĩ maikara wega. Oho naho no twagĩrĩirwo mũingĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩ gwakinya nĩ ta ithuĩ rĩu tũkoragwo thĩinĩ wa rungu wa thirikari cia counties. Kwĩna functions iria cithukĩirwo county government kana thirikari cia matũra. Kwa mũhiano mũthuri mũrata wakwa kuma Gĩthũrai nĩ aheana mũhano mwega na ũhoro wa mũbira. Na rĩrĩa ekaga ũhoro wa mũbira ũcio ndekaga ũhoro wa mũbira ũcio na mbeca akoragwo ahetwo nĩ thirikari ya Nairobi. Tondũ thirikari ya Nairobi kwa mũhiano ndĩtĩkĩrĩtio gwĩka ũhoro wa mĩbira. Ũhoro wa mĩbira nĩ ũhoro wa national government. No we angĩkorwo tu akũruta wĩra ũrĩa athukĩirwo nĩ gatiba ona ndangĩoneka thĩinĩ wa ground tondũ wĩra wake wagĩrĩirwo wa mbere gũthondeka mawatho matithondekagĩrwo macinani. Kuthondeka budget ndithondekagĩrwo macinani. Wĩra ũrĩa mũingĩ ũkoragwo ũkĩhanĩka thĩinĩ wa mbunge ona ũkorwo nĩ agũthiĩ gũkũ macinani. Oho ũrĩa wakerwo tũngĩenda na tondũ ĩno nĩ station ya gũkorwo ĩkĩũhĩgia andũ na gũtũma andũ mataũkwo nĩ maũndũ nĩ kũmenya atĩ ona wĩra ta ũcio wa MCA nĩ ũrĩkũ. Ũhoro wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tabarĩra cia ũthii wa na mbere ciĩkagwo nĩ rũhonge rwa executive rũrĩa rũtongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo governor. Wĩra waku MCA nĩ gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo kwĩna matawa matarakia handũ kana hena barabara ĩbatiĩ gũthondekwo we ndũrĩ na mbeca ta icio mũhuko wagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ governor ũkamwĩra na rũhonge rwao nĩ twakũheire mbeca ici wagĩrĩirwo gwĩka maũndũ maya na maya. Ndĩraigua ũguo nĩ tondũ wake
riria ona tukuorota atongoria riria tukuorota ateti ni twagirwo wa mbere kumenya atiri na wira wa mundu ucio ni uriku riria tuiga uhoro wa mawira ri ni kaunti cigana cingihota kwanjia makambuni manene makorwo makiguna nake no thirikari nene ina mbeca nyingi muno na itemi rinene muno ria kwanjia makambuni koguo ni nyonaga riria andu makuhurwo mahuragwo ki wholesale mundu ni akirwo kana ni ahurwo kuringana na mitiria wekite atia we akoretwo agitua wakorwo kiaria wega muno makiria ndona ugitheka na wakorwo kiuga thini wa kigomano kiria MMCA marari kuo mararithi maundu maingi muno makiria na hari merio yaku wakorwo kiuga ona atongoria acio makoragwo mehokirwo rimwe guthondeka mawatho no nyende kumenya atiriri thini wa maundu maria marakurio makiria maingi muno ri wambe ujithi marahutirio riku wambe ujithi ni gwirire counties ni ikoragwo ihetwo mawira 10 thini wa kigomano kiu counties ikoragwo ihetwo ni gatiba mawira 14 uria counties ciagirirwo gukorwo cigikirira aigo kuri undu urekirirwo thini wa kigomano kiu ni uhoro wa village polytechnics kana gukorwo na village polytechnics thini wa matura tondu icio nicio counties ikoretwo ikihokerwo wakarura witu ni gwirire atiriri engineer omwe akoragwo agifatara plumbers ta 5 electrician ta 5 na masons ta 5 engineer omwe koguo ayuthi aria thomu makiria ri ni marafatara ayuthi age makorwo magika kothi ciao cia moko koguo ona guku Nairobi na tugwathindagatheria governor uria wiku ithu ni twikireire guthundura village polytechnics nigetha ikorwo ikihe anake kothi cia moko tondu no cio tugire ni muthomu makiria ona ucio witagwo ndagitari no arafatara nurse ona yo woka guthoma mohoro haha no arafatara mundu unyitite drumeni no etutrumite koguo andu acio othe ni turamafatara koguo kigomano kiu ni kiraririo horo wa gutigirira anake ni magia na kothi cia moko na kuu ni kuo mbeca ire kuu ni kuo mbeca ciikite atia cingiheire undu ucio ungi wa bata ukuguna yuthi ni gukorwo gutigirira ati mbunge icio cia county ni ciatigithukanio na ruhonge ruria rwa executive nigetha ona MCAs makoragwo na hinya wa guthurima thirikari ya governor thaici ma MCA mena thina muno guthurima thirikari cia magavana tondu mbeca ciothe igeragira kwi governor koguo no muhaka ukorwo ukinamirira governor ta ngai nigetha maundu mamwe makorwo magikate makihanika ndiraigwa uguo niguo kuri muci wa Nairobi no ni ukuona matura mangi bururi-ini uguo niguo kuri koguo ni no nyende kuhinyiriria ati office yo ya MCA igiteirwo ni tondu kuona andu ethi makiri tondu naandikire mundu mwithi na riria wathi handu mundu mwithi ni worotagwo muno oho ngirikia kurio ningi na andu ethi mathukirie andu ethi na njira nene muno he kundu andu ethi matangithurwo ni tondu uria makoretwo magikarania na andu haya na ni ngatho muno makiria njoroge mundu gitonderaga mutongoria wa ndethiri thini wa utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza miaka 2 na nuthu riu ni ate hiyo ukionete ta magikire mbeu njithi kahinda kau makoretwo na utongoria-ini gwiciria ni ndire maundu maingi ingiuga nyonete thini wa thirikari ino na tiko mahura no uma na kihoto tuga kihoto kiunaga ta mugete ni ingiuga mena karugendo karaihu muno ga guthie na magucie thogithi thini wa miaka ino 2 na nuthu itigarite reke tuone magiciria uhoro wa mbeu njithi mbeu njithi to nginya tondu ndaigua twaria muno uhoro wigie mbeu njithi na kothi tuturaga tugaga Kenya urimi niguo uti wa mugongo kana munyiginyigi no nyende mbeu njithi ona ma introduce thini wa urimi ni tuonete mbeu njithi ingi magithie kugeria urimi ona tani no ni maga na ukona urimi ni urambiriria gukira na ukagia na mundu akagia na faida kindu kiria kirehaga thina ni gukorwo andu ethi aitu matiri na capital uguo tungigeria gwiciria o tukimehega kothiri ni atia tungika uhoro-ini ringi wigi urimi nigetha ayuthi aya magie na capital ya guthi kwambiriria urimi ucio taru kuria gwitu Nyandarua kwina migunda minene muno andu mangirima no mahote ona kuiga ringi ta nguku kana ngurwe kungigia na mbia mangihota kuoyaga magathie makaheo ihinda ria kuonjorithia magacoka hihi marihe na ka interest oro kanini uguo to gwiciria uhoro wigie mawira ma wabici tondu ithuothe tutingeiganira thiini wa wabici no kwina maundu maingi muno ayuthi mangika na mundu agakorwo ni ahota kuona ciringi gutire wakarura wanyu tungwire rio thiaga ugacamania na andu aingi
tibia ciothe ciumaga thiini wa wabici na kwina mundu wina ku mashamba-ini no ena mbia nyingi gukira mundu yo wabici uguo tungiruta commentarity ga gukorwo ati mundu no wandikirwo thiini wa meciria no tuhote guteithia yuto uguo ingira thirikari itu ni icirie ni atia tungika thina kana woremi kana mawira biacara ici nini tugerie gwikira mbeca thiini wacio nigetha ayuthi mahote ona kwiyandika na mundu ahote guthie na mbere tariu ungirora riria Kibaki okire niwe warehire horo wigie nduthi to niguo nduthi ciagũire bei andu ethe makiambiriria kuruta wira na niho acriticizagwo muno nginya ni president uyu wiho ni nyonete clip ya kimukriticize ati kimuria arenda kuhe anake mawira ma nduthi nikikatangi mahe mawira ma wabici uguo ri leke tume thiini wa wabici aria mekuigania thiini wa wabici niega no mawira maya mangi mekuo ma urimi mawira ma moko leke tuingire kuu na twikire mbeca andu acio mahote kwiyandika ni ngatho muno makirire muracira wega ngukoro ndagika ino ngikire mundu gwitwo Gitonga wa Mbui Mwaro nigetha nake tukorwo tukigua uge wa mwena wake na muno makiria hoka ni utongoria wa mbeũ njithi tondu we ni mujenzi Gitonga wa Mbui kuriwe cia mwanya muno makiria wa Karura wa Nyuto na mwaro ucio na itana wa mukira kwamba kumuikiria mwandiki wito wa mohoro Peter Mwangi nigetha akorwo agituhe meciria ma aikari uhoro wigie ndereti itu ya muthenya wa muthi. Thengi muno Gitonga wa Mbui wa Karura wa Nyuto ndamwamukira wega ndi guku Old Jorok guku ni wodi-ini ya Gatimu na okuringana ndereti umuthi uteti wa kana andu ethi no tetirikana uria marebanga kiuteti ni kahinda gaka ni kahinda ga kwibanga mwerekeine wa githono kia mwaka wa 2027 na haha ndi na atongoria andu ethi matutaririe hihi andu ethi makoretwo magibanga ati kana kahinda gaka marebanga ati horo igi maundu ma kiuteti hihi kuri ni mararugamia amwe ni megukwa makirugamia amwe ao twihama twaranirie nao hihi gwambia mwena hihi no ambi na rito riaku hamari twajitagwo Dennis King'ori wa Mbui ndi muyuthi kuma Gatimu na no nyende kuga ati ni twina ayuthi marenda kwirugamia iti-ini different uguo na no nyende kuga ati matigetigire mahote kumira nigetha tumamenye na nigetha mahote kujoin political parties ici na atongoria ya nene nigetha tugigakinya 2027 tukahota kumenya twina atongoria a youth mahotete gwikinyia haria mbere na nio tukahota kuria ciuria in case maundu mangithuka kana maundu mangithio uria gutafataire acio nio tukoria ciuria thengi tunyitire na mundu ungi haha mwana kiungi hihi no utaririe kuringana na maundu maria maikoretwo magikika especially maria marahutia andu anini marebanga ati kana mareiga atia na njira hana atia maundu megie siasa wa mbere amaritwo njitagwo John Gicheru kana mtetezi ndi muikari na mutongoria wa mbeũ njithi guku Nyandarua na wa mbere undu uria ingenda kuga ni ati kindu kiria twambite tukamenya ni ati nigetha uhote kwirugamia wita muyuthi no nginya ukorwo na kindu gitagwo kura na ndungikorwo wina kura utari na gibandi koguo ikinya ni atuete twita mbeũ njithi kana atongoria mbeũ njithi ni ku make sure ni tura mobilize tukaria na anake na airetu andu metikire kuoya ibandi nigetha ihinda ria kuoya kura ria kwiyandikithia kura ria kinya ithuothe ni tukeyandikithia kura ni tondu wingi witu na hinya witu ndungimenyekana na ndungionekana tutari na kura koguo kindu kia mbere kiria tuoyete ikinya twita mbeũ njithi ni kwariria anake na iretu aria mekinyitie miaka 18 matuike ya gwitikira kuoya ibandi nigetha mehariririe uhoro-ini wa kuoya kura marikia kuoya kura ni tugakorwo tukihota kuneana uge witu ni tondu wingi witu ndungimenyekana na tondu tariu ukorwo ungirora horo wa mururungano ni tuonanirie ati mbeũ njithi mena hinya mena uhoti na mena wingi no riu wingi ucio nigetha twike ni wonekana ki siasa no nginya ithuothe tukorwo twina kura niyo nita gukorwo wina wihaririire na matharaita maku koguo niguo turauga ayuthi othe metekire kuoya ibandi nigetha riu kura cianjia kwiyandikithio twiyandikithie thengi muno ucio no uge wa amwe andu ethi kuma guku kaunti-ini ya Nyandarua na makiria guku gicigo-ini kia umbunge kia Old Jorok na okuringana na uguo wakiigua ni ati no marahinyiria andu ethi gukorwo magibanga kana magithaya nota nago niguo mahote gukorwo makinyita itemi riao thiini wa githono kia mwaka wa 2027 na otoguo urona guku ni kwambiria kabura uguo guku andu ni arathime handu-ini ha tabarira ya uge waku Inoro TV kuma guku Gatimu Old Jorok guku ni kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Peter Mwangi
Ngatho muno makiria Peter Mwangi na gabura gagioka no ego nawe ugithae na gaburana ni undu wa urugari. Ndugicokereria ndereti-ini itu ya muthenya umuthi hihi mwecimiwa andu ethi makiria inyu atongoria aria muri ite-ini tuonaga mamwe kana undu uria munene mumekagira ni uhoro wigie mubira. Rimwe wahura mathabu ma mubira ucio kona mundu ahuthira hakuhi milioni imwe mubira na timu igire ithatu no ciguteithika no arora milioni imwe iyo uri ngikira andu ethi gakundi andu ta 100 no imateithie hihi na gabiacara no imeke atia hihi thengio wa mubira ri ni atia muteithagia mbeu njithi kuria matura-ini. Thengio ni kiuria kiu na ni harari ndaigwa nginya Hakarura auga uhoro wa mubira na no acokera iyo yuma for example kuheanite uhoro wa mubira maundu ni maingi muno twikaga na especially nie tondu tariu tungiambia na uhoro wa Nairobi ni kurora nago anake akuhata re governor Sakaja last year na nie githurenda hotire kwandikithia anake 26 makiingira ira-ini cio wa kuhata ni turai na uhoro wa constables na no ndiganire kuga githura ndingi ya constable igana na maandikirwo wira wa county twina programs tukoragwo tugietha tariu ni kuriga uko na guthomithia iritu thate na program gitagwo The Voice of a Black Child itogo ni CEO gitagwo Cleopatra Wanjiku madam utawira mwega muno nitogeria akageria gwetha uguo ma NGO andu magiteithia na turakota kumathomithia na ma graduate na riu ni marerutira wira wao ni kuguo ni kwa maundu ni maingi no unfortunately MCA niwe mundu uria akoragwo maitho ma muingi na makona muingi haha kwa haha na MCA uyo niwe tu thiini wa andu othe mathuragwo utari kigina MCA ndari kigina giake aheagwo atia kero kigina giki irutire andu wira nikio onaga tukiarĩrĩria uhoro ucio KICC WDF ikiro gatiba-ini itwikage ni MCA urahota gwika atia tondu MCA na WDF tariu Kenya ngima MCA heagwo project imwe o mwaka ya WDF na project iyo ri ti ati ni MCA heo mbeca ero thio karute tariu guku Nairobi twarĩria uhoro wa Nairobi ithuĩ tha isoko na project ya million 23 ndogothi we MCA wiroke thio garute wira uria MP ekaga no MP akeheo yake CDF ni account ni akauga ici ni cia haha ici kuheana basari ici kuheana sports ici gwaka social ici gwaka borithi no MCA ni uthie o identify thiini wa itura riaku uge tariu ni last year but wa ndagire ndirenda gwakira bara ya Sonic engineer magoka magathima makona million 23 cigukinya ha county igatuma ma engineer igatuma contractor wewe ta MCA raku ni kurora wira ucio ni warutwo wega arikia na tukamenya kuria karihirwo arihagirwo nako koguo hati andu kahutania na mbeca ya MCA na nikio wonaga matura-ini bara ni thimagwo igakinya haha kaigwa muingi woria mbona wakutengeneza hapa pengine kwa nini walifikisha hapa no hau niho budget ile ya mwalokiteiro ya kinya mwaka wako wa keri turakire bara ya Masses turekira rami ya Masses naguo mwaka wo turathondeka bara ya Shiro Road ucio ni gwira wa MCA wothe urakwira ni urathi gukuhoya giti wewe ta muikia wa kura ndakana kwirire heaven igukuhenia MCA akorwo ahetwo limited resources na tu controlagwo ni governor oguo mweshimu afio ni fiauga ati no nginyo korwo murata wa governor na ongia korwo murata wa governor pio na uinage rwimbo rwake na agweta handu gathie we nginya capital project rukaheo ona acio wira ucio warutwo gwaku contractor ndakarihwo riu ni akwa eri aria mautite wira ucio ti arihe tiga no nyita koguo wira ukiwoka ri ukona contractor marega kuruta na ni hau niho tunyitagira mbeu njithi ria turakariu barata icio ri ngera contractor riu tondu hau niho uge wakwa ukagira watu wote wanafanya kazi kwa hii barabara wanatoka Githurai ungetha yuthi uguo ni gututhia na mbere guteithia mbeu njithi citu na undu ucio ungi ni kumanyitithania nigetha makoma makiambia ikundi na kwina ikundi nyingi muno cia mbeu njithi tuhotete gukorwo tugiteithia uria tungiya thirikari-ini riri demand iria mendaga kwi mundu guthondeka kambuni ri ni meherie toreke ngwire nona mawira maya mothe matangathagwo tenda-ini ni thirikari either ni ya national kana ni ya county mawira macio mabindagwo ni andu mena mbeca youth ni hinya muno wone makibindi mawira macio ni tondu wa requirements koguo nikio njugire tungigena president uria cioro wa mbeu njithi ndakwira ma bururi ungithie kundu kuria utari wona tondu mbeu njithi mena hinya wa gwaka bururi
beũ njĩthĩ mena hinya ũgũthi na mbere na future no ũgakora demand na requirements iria ciendekaga nĩgetha wandĩkithie kambuni ũkorwo na kambuni mũkorwo na gĩkundi nĩgetha mũheo mbeca ci hamwe nĩ demand nyingĩ na no nginya ũkorwo na ungumania mũretio gĩkĩ angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ araga ciringi 300 magũthi kuoya kĩbandĩ rĩ angĩkorwo mbeũ njĩthĩ ate kĩbandĩ nĩ ngiri thaa ici kũreplace nĩ thĩna rĩ nĩkĩ tũrekĩrĩra yuthi aitũ na mbeũ njĩthĩ aitũ maũndũ maya mothe nĩ kuga tũrenda kũnina rũciũ rwitũ koguo nĩkĩo ndauga ona ministry ĩno tũkoragwo nayo ya youth gender sports and culture iyo nĩ ministry ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmenya nĩkĩ ĩreka ministry ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩheana information kwĩ mũyuthi thaa ici ũguo tũraria nawe he mũyuthi ũtoĩ atĩrĩrĩ ingĩgĩa kana ũmũthĩ ũyũ rĩ ũguo to mũyuthi nĩ athiĩ agĩa kana ingĩambia kũ he mũyuthi ũtoĩ ũguo tikano anyita koguo no tũkorwo tũkĩhe yuthi aitũ information tondũ he mũirĩtu wa Shiga Hardware makorwo gĩthurai arekire attachment bagathi no agiĩkĩte wiki ng'ima agĩetha recommendation ndiramũgũrĩra ndamwathi wĩke ona ũmũthĩ nĩ agĩteithĩka korwo ndinaingĩra no korwo ndangĩateithĩka ndio kana anyita na to ũcio ndĩrari ũhoro wa example ithuĩ tũmatirĩ na information what can we do nĩ hatũbatiĩ gũkorwo tũgĩka na niĩ ndieraga yuthi moe kĩbandĩ na we ũrathikĩrĩria mũyuthi wa Inoro TV wa Inoro TV ndũkathi kuoya kĩbandĩ nĩgetha waikia kura oya kĩbandĩ tondũ nĩkĩo rũciũ rwaku oya kĩbandĩ tondũ nĩyo future yaku atĩ ona ũmũthĩ ũngĩgĩa mwana nĩ ũkũhota gũthiĩ kuoya birth certificate atĩ ona ũmũthĩ ũngĩtwo wĩra nĩ ũkũhota gũthiĩ kũhũthĩra kĩbandĩ kĩu woye wĩra ndio kana nyita reke kuoya kura na gũikia kura yũke ĩta rĩu ũhoro wa political no wenda kwĩbanga politically no oya kĩbandĩ nĩgetha ũhote gwĩthondekera mũtũrĩre waku na tũrĩa thirikari nĩ yeherie maũndũ macio ndaigage ngwĩre thirikari ĩno itũ yaugire atĩ yaingĩra ũhoro wa passport nĩ ndikũ cigana rĩu nĩ hĩndĩ passport ĩna thĩna ũrĩa ũtarĩ wona tondũ the more magĩrĩire kũrehe atĩ mĩtaratara mĩega the more andũ arĩa mogithanagĩria na ũthĩtio me wabici mũtigo tũtunya kĩrĩa tũrarĩaga ũritũ gũekĩrwo ũgakora rĩu nĩgetha wone passport ya naihenya na mũtaratara wagĩrĩire nĩ process nĩ twehereria andũ aitũ maũndũ macio mothe tũhe andũ aitũ environment njega nĩgetha andũ aitũ mahote gũkorwo magĩthondeka mũtũrĩre wao alright no hau ha gĩbandĩ no wega arĩa hihi matarakĩmenyete o hau ũrauga ũhoro wĩgiĩ information minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arakorirwo akĩanĩrĩra nĩ meheria marĩhi ma kuoya ibandĩ koguo rĩu mbeũ njĩthĩ hihi matikĩrĩ na gĩtũmi kĩngĩ gĩa kwaga kuoya ibandĩ icio ngĩoka harĩ we hihi mheshimiwa ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ aya tũrarĩrĩria thaa ici andũ mararĩria ũhoro wĩgiĩ ithurano cia mwaka wa 2027 kũrĩ marĩ irĩma marauga nĩo marĩ na irĩma angĩ maĩ-inĩ angĩ kĩ o kũrĩa mũndũ arauga no tũtirarĩria maũndũ marĩa mheshimiwa akorwo akĩarĩria ũhoro wĩgiĩ gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra hihi meciria-inĩ manyu mwĩta ateti na atongoria kũrĩa mũikaraga hihi mama ya biũ nĩ mwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ kana mwĩciragia ũhoro wanyu kĩũria kĩu nĩ kĩega kana atĩ ithuĩ twĩciragia maũndũ maitũ kana twĩciragia maũndũ ma mbeũ njĩthĩ angĩkorwo hena ũtongoria mũndũ kana nĩ mũtongoria kana nĩ mũteti wothe wholesamely nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩona atĩ mbeũ njĩthĩ nĩyo future ona ũhotani wa ũkũria wa bũrũri mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitwo na njĩra njega mũno ngageria kuga atĩrĩrĩ na tondũ tũraria Gĩkũyũ nĩ ũndũ wa tũinoro rĩ ũngĩora Mombatha security yaku group irahũrana nayo ya mbeũ njĩthĩ marathiĩ barabara nĩ mathondekire tũ gangs twa gũtunya andũ twa kũrĩa gũngĩ in fact everywhere ona wathi Mandera na kũrĩa kũngĩ no rĩu leadership itũ ĩrĩa tondũ ndĩroiga ũguo niĩ ndirĩ thĩinĩ wa leadership niĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩama I'm leading a political party which is a government in waiting ithe tiguo no ndĩroiga atĩrĩ thirikari tondũ tũraria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ ya thirikari na thirikari ĩno ũrĩa tũrathiĩ na mbere rĩrĩa waruta policy woiga atĩ nĩ ũraheana ibandĩ kwĩ mbeũ njĩthĩ ũrongoreirie gĩthurano gĩũkĩte that one is a wrong way of gwĩciria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ tondũ nĩguo kũrĩ rĩu rĩrĩa ũraiguire nĩ kwahingũrĩrwo rĩrĩa mararengeirwo maracokeirio nĩ free rĩerirwo nĩ free nĩ twatetete
tukiuga kiria niki kiratuma mbeu njithe mumare recordation mugetha mbeca nigetha mucia bururi ati ni mukamarihagia ni turagitetirire fine indeed ni ngatho nyingi gucokia kwi thirikari ya Kenya Kwanza tonire cirio wa uhoro wa ciana ici citu ici irakura no thiini wao ni ndira suspect ti ati mareka uguo ati mena bata wao ni undu wa gwiciria uhoro wa ithurano iria ciguka na nĩ ithurano iroka nĩ kĩo ũrona megũtengeria IEBC ĩno ĩrathondekwo rĩu tũgĩthiĩ kĩndũ July auga September IEBC ĩkorwo in place nĩ tũkwanjĩria by elections na nĩ kĩo ũrona rĩu marateng'era ũguo nĩgetha mbeũ meke atĩa no korwo thirikari ĩraria kana ĩrathondeka policies ciayo kũringana especially nao kenjoke kwĩ Kenya Kwanza tondũ nĩ thirikari-inĩ na ĩna manifesto na ndakĩrĩ okuo no ndakĩigua gekĩrane na gũkũ na gũkũ yarĩ na njĩra njega mũno ya mũndũ gwĩtwo the youth makĩamba makĩmũbatithia hasũra magĩcoka makiuga nĩ arĩkũraga na njĩra ĩno nĩ arĩkaga atĩa we have seen absolutely nothing ithiĩte na mbere koguo we mwene ũngĩikara hihi na president na ũtongoria wothe wa Kenya Kwanza nĩ ngũmũkora kũrĩa Karen nĩ maũndũ marĩkũ we ũngĩendekithia thirikari ĩke magune mbeũ njĩthĩ policy guthondekwo policy nĩ ũkuona ta rĩu ũhoro wa bengi wa access ya resources nĩgetha mwana ũyũ akũre nĩkĩ ndũthondeke in such a way financial institutions iria twĩ nacio mwana ũyũ kana mũirĩtu mũnini ũrathiĩ ekũrĩtie nĩ ahota ku access nĩgetha akũrie kabiacara gake wokorwo nĩ county government ikirai mawatho mateko twina ciana nini ciria cirutite biacara muno in fact wakora mwana wa 28 years 25 23 ni mwana urutite wira na hinya muno no kuria ni muramuhura na mawatho matarathi na njira iria makumuinyiriria ona ndrenda akure handu ha gukorwo umusupportite okorwo ni finance institutions ni magina access okorwo ni thirikari ni rute incentives ya ukuria mwana uriku umusupport wholesamely tiga kumurehera anga football anga kwanyu anga niki agriculture ekota kuruta wira ucio ati policies citu how do we support them tukuma support na njira iriku you see politically tugiuka tondu tuikumatiga no marakura isn't it the electorate ithu tuthuranaga ri niki kiratuma wone Njuguna wa Wanjiku kana Wanjiru wa Kive kana uri ungi mukamuona ena uge muingi ena leadership njega ena watho ni egũkwarĩria no mũtingo mwe mbeca na mũtingo mwe kura tondu ndai na mbeca cia kumuhaka rĩu nĩ ũraithuĩ the community na ithuĩ turakũra twagĩrĩirwo ona ithuĩ tucokere meciria-inĩ maitũ tumenye ũrĩa tũgũkũria mwana ũrĩkũ wholesamely koguo nĩ challenge niĩ ndĩ nayo na inyuĩ mbeũ njĩthĩ as well tiga kwĩona ta watiganĩirio ukomere ndoro haria wake up ika maũndũ wĩhurahure thiĩ na mbere ũgeragie tũgĩthiĩ na mbere no tũmenyagie atĩ our future lies with the youth here. Alright. Yona mheshimiwa ukihia no ndirero twambe tuikirie o hanini ngũkũhe ndagĩka ciaku cia gũtũtarĩria ũguo ũrenda kuga no gwa thaa ici twambe tuikirie o hanini mwĩrori wa Inooro TV no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria na ndereti. Ciana ciakwa mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi ni aregete tugutue mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu
ukwenda atia mwana wakwa agurire na njakire wakeigua moriu na to buroti o yothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited ukangutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Nimehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere office ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Jumamothi ni atariki 29 mweri uyu. Hariria igoro cianyu na meciria mwamukira ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Inywe cianari athikagirai aciari anyu thiini wa mwathani nigetha maundu maku magacire. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungata thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai ya gutuma mucenjie migendere na kumuhariria guka gwa keri kwa muhonokia Jesu Kristo. Ni Jumamothi atariki 29 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuks, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciena kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kuringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana tuhurire thimo 0709 888 222. Ukawigithie na Maridadi Investment Cooperative na ni ugukena. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Idakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, amaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Nĩndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene kĩrĩa Jehova Ngai atũteithĩtie gũkũharĩria kuma mweri 3 nginya mweri 6 mweri wa kana. Gĩkĩ kĩũngano gĩgakorwo kũrĩa Gĩthũrai kĩa 44. Ndũgĩũke wandĩkĩte maũndũ marĩa ũngĩenda matuĩke ma kũhoerwo. Nacio nyĩmbo cia kũgoca Ngai tũgatongorio nĩ Shiro wa GP na Betty Bayo. Uririkane nĩ kuma mweri 3 o nginya mweri 6 mweri-inĩ ũyũ wa kana. Ndĩanjagĩrĩria kũhoera andũ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 o nginya hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria kũingĩra kĩũngano-inĩ kĩnene. Ndagũthaitha ndũgeke ũũ. Ti thaa ici kijana. Nĩ sorry Toshu. Hatigũkorwo he haũthũ nĩ gũikara haraihu nawe. Na nĩkĩ ũragĩka ũũ? Ndonire ndingĩhota kũraga ndũgũ ĩno itũ. Na nyuma yathiĩ no igua Toshu. Ndĩrabatara kahinda ga kwĩharĩria. Ciana ciakwa nĩ itigithũkanĩtio. Mũriũ wakwa nĩ atiganĩte na ithuĩ. Ciana ciakwa. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Alacia mwanya muno makiria mwiro yo Inoro TV ne twacokereria na ngatho ni guthie na mbere na gutwirorera umuthi tukirunga ciigi itemiria andũ ethĩ thĩinĩ wa uteti wa bũrũri.
na riu turi ihinda ria kurikiria koguo riu tuguthie na mbere uguo turikiririe na ngioka hariwe hi mwecimwo na tutari turarikiriria hari mundu wanjira ati atongoria na ateti aria muri kuria gitaro-ini kia Mount Kenya muri ahe mbeca cia kuhe andu ethi makiria maumire hindi ya icera ria president ona ni niguo ndira suspect na kuona muthuri ikarire gatiri onaga haraya muno kwina mututimuko ucio in fact ni turawona kuma kuri athuri group cia athuri ku group cia atumia irumire itongoretio ni leadership ya kundu kuu ati Mount Kenya ni maroka kuheo mbeca no riu mbeca ti njuru ona riu kana ni ngugiciona nie no ingiuga atiriri either uke uhe mbeca na njigua ni ndaigua ngirwo ngatikinya 500 kuri yuthi acio ndikiuma kiagwo mbeca cigana nigetha ngoimira bara kana nigetha njuge president ni oke atina problem president wa bururi uyu niwe wikuo ni athurirwo na ndagoke ati tondu ni Mount Kenya kana kuria gwikana kuria kungi okorwo ni aroka ni tutige kureherwo teti ona mbeca cioka en sawa sawa no teti ne twambe tutigani nacio twina project cia njiririo itari cia thira ni cioke i continue tiga uka kujiranga ura launching thiti kwanjiria kindu kieru kana tigu launching what is it kwina inspection kana launching in this case woko na inspection ni oke iko inspection ya development ile irathi na mbe itigarite na iheo mbeca ciacio woko ni uteti etere muthi mukarure naku ithui andu aya the arimia guku Mount Kenya aikaria Mount Kenya ithui turenda uthi wa na mbere woko ni kahwa turu karathio na woko ni kira woko ni iria ritu rirathie woko no tigokanie ati tutinde barabara tuki praise and worship kogo na ndona mayuga studio manga buroka praise and worship agamuthamaki ndageka atia constitution ya Kenya yugite fair distribution of resources na angikorwo thirikari ino kuri iguru ni rarega kurehe resources area na macio ni mahitia na ni unconstitutional ndugenyita kindu giakwa ucoke unjira angikorwo ti uguo ri wokorwo ndurahe mbeca no na gutina representation ugitigana na tax yakwa eto ikinya hau igoti riakwa ri ndugitigana nario tunjagiru ni kurihio na representwo na njikirwo angikorwo kwina andu mena idea yo pesa ona juja ni mundu okire gwakwa juja nengaigwa genete muno ni kurikia turarikia ndekererie riu ria ndenda kurikiriria tondu ndigũcoka hore ndio ikaro tandai jamba ya ndaire ni ati ni ndacokia ngatho kuri athuri atwe nao kuria kumumite na wakarura nawe ngai aro murathima na inoro ningi ndacokia ngatho kuri aria mandumire the secretariat the leadership ya UUP ni ndacokia ngatho kurio na nituguka tuthie na mbere na ndoiga president woka Mount Kenya ukaukitio wega we welcome you na tutikahitania nacio mararwa nawe ri mende thayo muingi Githurai kwiragwo nikuo kiingiriro kia Mount Kenya riu bangire atia president tukirigia Githurai andu abatara gwitana kana kumobilize andu uka Githurai ubatio kinya roundabout urugame andu meko maihurite kuma kiuta biashara mao na ni no nyende kuga somehow tura lose direction tondu I think president abatie uforo akula launch projects sifati ko launch ni atongorira me matura project ni roikara thega kwa urocio ni urutwo abatie guthie ko inspector athi na mbere atia na acoke athi a commission tikana nyita ucio niguo wiro abatie ko ukirutwo otherwise na ni no nyende kuga gutire mucemanio uri wekwa wa president utari wekwa mobilization na it's very unfortunate tubatie gukorwo wewe mutongoria ko nwenda guthi kugeithia andu njira ona MP ona omwe ungithi handu etani andu ayo ka mobilization andu matingiuka ubatie gukorwo urathi ukarugama handu andu magakwenda magoka marenda kuigura uga atia no ti ati no nginya andu marihwo riu ni tukiuma hau kwenda kuga atiriri tukirigia no kujani nguhiahiaga muno tukihoro wa mbeũ njithi twarie nginya horo wa ciari toreke ngwire riu hindi ukihinyiriria muciari tuhe mwanake umwe aranjiria atiriri
Yaani mheshimiwa, si mlifukuza mama yangu hapa, alikuwa anauzia hapa kwa ukuta ya Catholic. Sasa mnataka tufanye nini? Na mimi mtu asiniambie nikiiba, ruo sio nebe ojethi. Kwa hivyo therefore yo horo wa ciarire. Ni twari horo wa mbeũ njĩthĩ, ni twari nginya horo wa ciari yao. Tondu mbeũ njĩthĩ ni reacta kuringana na muturire uria muciari wake aigitwo na uria araikara. Ta riu Shaikwi na ni ukuona. Ari andu acio othe me hau Githũrai acio othe marigicĩirie thoko. Yo ya Githũrai ya 45. Othe maraigatwo iria yo ni keniha. Maigatwo aciari acio matwite mendeirie hau ni maga kuigatwo. Na ukuona maigatwo thutha wa thikũ igĩrĩ wone kwa itonga ciaiga mawĩra kũu. Tondu ni ndio niguo kũrathiĩ. Ni kono tunyitere aciari aitu acio riu huka acio tuingataga tutingihanania Nairobi na Singapore. Singapore ni nini kwe Nairobi yothe bũrũri mũgima. Andũ arĩa me Singapore othe bũrũri mũgima matingikinyira me Nairobi ika. Ciana iria turaciara gũkũ Kenya nĩ nyingĩ kũrĩa yaciarwo Singapore. Ndio kana wanyita tutingigarania mabũrũri macio. Tutingithakara ũrĩa kũu gũthakarĩte. Twĩtĩkĩria andũ aitũ mendie, aciari aitũ mendie nigetha mahote kunacha ciana ciao icio rĩu mbeũ njĩthĩ. Ũguo nĩguo ndakuga ũguo. Ngĩrĩkĩria njuge atĩrĩrĩ ndĩramenya kwĩna thĩna. Tariwa no muthe kwena mugomo Roysambu ward kwena mugomo ni tondu wa Mirema Drive wakwa Githũrai ni kwa na mugomo ni tondu wa bara na no kwina ongera bango next week. It is very unfortunate ati ria mugomo wekwo ni tondu wa development mundu uria wonekaga wi hakuye muno ni MCA na no nyende kwira andu aria othe magomaga no wona MCA tunegenagia MCO ucio ndari na hinya no hoti agika otiga guthi guturia maru kwa governor athaithane wira ucio urutwo ndari undu ungi agika ndari na mbia angiuga Kenya Benjeke first aid haha tuka no anyita ona ungirora uria tuthuranaga ballot 6 tuthura andu aigana ballot ya MCA ni oheagwo ya muico nigetha okorwo no ngia ni guthurana igu andu kumuthura wikare. It's very unfortunate no tondu niwe wina muingi no nginya tumuthikiririe na no nginya nani god part and parcel ya kunyitana na andu acio twike maandamano tugetia rights citu cia guthondekerwo bara na cia gwetia basari to tweheania basari ora cia form nginya mwaka ure guthira tamu ya betu twaya na seki. What is that surely? Nega tuge to kugeria kunyitira andu aitu na tuma support na haria mararira rights ciao ni rita MCA kawaithira na ndoka ndakwira Kawambui tondu gitongo gitoko Kawambui twanyita no guo tutetere andu aitu maheo kiria marabatara maheo rights ciao na bũrũri witu ni uguthi na mbere ekaria Githũrai yothe ndamugeithia mugera mahinda mega na miaka iyo atigara no tukuruta wira. Asante thank you naona ni gutia giathi gitu riu ni njui mathaa maitu madutindikire u wega koguo nguikia mwaro mwe no ri ungi wa karura nyutu nigetha mathie mainikiriirie ndereti itu. Ngatho muno makiria tukirikiriria ndereti tu muthenya wa umuthi utongoria wa mbeũ njĩthĩ uria marakuruhanio Njoroge wa Kiboro ni mwakorwo mugitetie muno horo wigie utongoria no ria atongoria maragukorwo magika tukirikiriria inyuĩ mwita mbeũ njĩthĩ mureka atia nigetha gutigira ati ni utongoria rucio. Mwiciria wa karura wa nyoto tugitiriha ni wa mbere ni gwenda kwamba kugweta ati kuria gwitu Kanjuĩrĩ maranjira turatora nao ha maranjira kwina thina muno wa mitambo ya Inoro na Radio Citizen uguo marorerwo muno to that Sunday mationire kiririmbi. Undu ucio ngi ni ati manjira atongoria ao metikire mamarorere bara riu kuraura tondu ni marathondekete ria kwina riua no riu kwambiriria kugia na ndoro kuingi bara itirathiika. Njoke njuge atirire wa karura ayuthi akuria gwitu Kanjuĩrĩ na Nyandarua hari undu matiwite na niguiguite akuria Njororoko magweta ati githurano giki kiroka no nginya ayuthi moe ite ciao iria marabatara nicio nigetha marute wira. Wa mbere ndimwire na njugire haha ati ni matuite andu othe manaruta wira thiine gwa thirikari kana kuria kungi mundu ucio akathie retire metikire kuhe mbeũ njĩthĩ nabathi aria angi nao makoretwo wira-ini makaremwo ni wira mahe mbeũ njĩthĩ nabathi na ni mebangite u wega gukorwo mena ibande na kura tondu wa guikia kura ni tondu wa kuya responsibilities cia andu ethĩ. Wa muico njuge ni twakena muno ni tondu wa muthenya wa umuthi ni tondu wa maundu macio twaria megie yuthi. Ni kuri na mangi maingi na no turi maragia riria mwatuhe kanya na njokerie ceceni ya Inoro ngatho ni tondu wa kuonaga hari bata wa kwandiriria uhoro wigie mbeũ njĩthĩ. Ngai wa moya mũrathime. Ni ngatho muno makiria biũ ni biũ tugika kurikia nawe ri ndayona ni mwetikania na mundu gwitwo Mwangi wa kure mwena wa Githurai ati utainamirire governor ri ni kuga gutiri wira ungikorwo kirutuka gwaku no riria mwatukora kuria ground ri mwiraga Wanjiku ni ngugwikira mahitia ni mao tukirikiriria ni wega riu nirio okuha mundu ri gutire ndeto utangimwira ona ni ukumwira ni muguthie nake matuini mwakinya iguru mwabacanari ona ake akiuga ndari na njira iriku ndari na njira koguo riria ateti maguka gwetha kura ni makoragwo na minyonyo ya muthemba wothe na hau makoragwo mario mahitia no uguo niguo siasa cia huko gwitu bururi cikoragwo igikwo
mahitia manene nĩ Wanjikũ tondũ Wanjikũ ndakoragwo athomete gatiba na agataũkĩrwo mawĩra ma andũ acio nĩ marĩkũ. Koguo ngĩrĩkia njuge nĩ thengio mũno tondũ wa gũtũnyita ugeni thĩinĩ wa session ĩno hotani, na ndĩcirie no twate maitemi na no twarĩrie andũ aitũ na no twacira wega na kũrĩ rĩngĩ twĩkorwo twakĩaria ciugo itanamakenia metĩkĩre gũtũrekera. Njĩtĩkĩria ngeithie tu mũndũ ũmwe, ngeithie elder witũ wa kanitha wa PCA Beulah kũrĩa Gĩthogoro wĩtagwo Jenny Mwaura, my sister wĩtagwo Mary Rob na Wambui wa Ndau, ndĩmere tucemanie hwainĩ kũrĩa Gĩthogoro kwa wanja wa ciamani nigetha tumwĩtĩke mbu ya gũtigwo nĩ gacũcũ gake getagwo Lucy Wanja wa Mũkami. Ngai amũrathime. Tukirikiriria utongoria wa kũrĩa mwena wa Karura. Yes. After miaka 2. Yes. No tukiuge Karura nĩ tũrathimitwo nĩ Ngai na mbura nene mũno, mĩtĩ no tũrahanda na no tũtanyĩte thirikari ya Governor Sakaja nĩ gũteithia tondũ mũihũro wa maĩ nĩ ũgũtũtwara na nĩtũrarĩ na governor ira ndĩramũkaire nĩgetha tũrorere ũhoro wa makaya ma gũtwarwo nĩ maĩ kũrĩa Runda na Gĩthogoro nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ wa maĩ, na Kenya Power please mũtũcokeriei transformer itũ kũrĩa Gĩthogoro. Andũ nĩ makumĩra bara na mahinga barabara nĩ mũko mũgĩcambithia president wa Nyuruto. Cokeriei andũ a Gĩthogoro thitima tondũ makoretwo ndumaini na matiraruta biacara na andũ nĩ maraiywo mũno, na rĩu Kenya Power cokeria andũ thitima kana tukũhinga barabara ĩyo tũgetha wagĩrĩru. Thank you. Na ndagĩka 2 tukĩrĩkĩrĩria, no ũrabanga gũkorwo atĩ nĩ ũgakorwo ũgĩkĩra gĩtĩ nĩguo na ndagĩka 2 tukĩrĩkĩrĩria. Njuge wa mbere niĩ ndĩ a political animal, koguo nĩ gũkorwo thĩinĩ wa ecosystem ino ya siasa ona thutha wa mĩaka 2 ndethukio ũguo ndĩrĩ ona mayũ ma gũkorwo ngĩrutĩra andũ wĩra arĩa itagũkwĩra nĩ akũ no andũ a bũrũri ũyũ wa Kenya tũtinyotokete kũmarehera ũthii wa na mbere, na mũno rĩu nĩ ndĩkĩtie kuona atĩ gũtetera andũ na nĩkuo gwa bata mũno, no andũ arĩa tũthiaga gũteta kũrĩo nĩo matakoragwo magĩkinyĩria mĩtaratara ya ũthii wa na mbere, na mũndũ ũcio nĩ ũrĩa wĩna gĩbeti, president ena gĩbeti na mũndũ ũgwĩtwo governor. Koguo niĩ no hoe tweherie maitho maitũ haha tũrore andũ acio tondũ mena gĩbeti. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra ũgĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na njĩra ĩhana ũguo. Haha no tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ndereti twa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩndĩ no wega tũgĩcokeria ngatho arĩa othe makinyanĩria ũmemerekia wa mũthenya wa ũmũthĩ, kumagia mũndũ gwĩtwo producer witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Karo Kinyuga wa Mwaura, nĩ ngatho mũno makĩria mũhũri mbica Jimmy, nĩ ngatho mũno makĩria director Isaac watũtwarithia wega mũno makĩria, nĩ ngatho no tongoria wothe ũrĩa wakinyanĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ birthday ya Moses Ngige, mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui. Happy birthday kũrĩ Moses Ngige. Niĩ njĩtagwo Karura wa Nyũtũ. Nĩ ngatho kũrĩra Thĩka mwena ũrĩkũ. Gathiĩ kũraya nĩ amu nĩ ũgũkorwo ũkĩreherwo Inoro mĩara.